thank you very much. Etago atarwa madana rebro daka muno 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 makeria rebro itago kioneki. Good morning, karibu sana mitabini ito ya KDM. Wewe ratu nyita imwe kwe mekure mwana Facebook na jua mutirigite kunyo na live na gagishoki ya gado shia mwanya muno makeria. Nguwe tekira kunyita nila na niru shiniru wao mothe kule guwe dhole dhini wao kufurini wa Amerika. Hale mekure mwena wa New Jersey, hale mekure mwena wa Boston, hale mekure mwena wa California, Canada, Ohio. Gado shia mwanya muno makeria. Onaramari guluku mwena wa Birmingham, Alabama. Matogule to nebetu wa Mwaura, Bansi, mudogwe to wa Mweruito, mudogwe to Peter Kamau G, na mudogwe to Lecho Ngae, ani wa Migoda, mudogwe to Susan Miner, Bansi, no gedati ya hau. Mudogo wetuo Mr. Erija waithaka barua Nashio the all the mudogo wetuo eta wa Collins kuma kule mena wa Fulton Dale na adwashio the all the waji kwa mudhua inyothe na watambua sana mudogo wetuo Kambeya kuma kumena wa Birmingham Alabama shio the ne aito muno muno makeria na gage shoki ya gado ni todo wa support yanyu ili othe mudhite na abri na wetu negra Grace Gethi asante sana onakedagi ya manyumba guku mwena wa Birmingham asante sana ni support ya kuyothe theini wa KDM negawa muno mudogo wetuo migi wajoge kuma kule mena wa Texas Massive thank you muno mudogo wetuo Sosowini kuma kule mena wa Richmond negado shia mwanya Makesh asante sana thank you muno onawe kule mena wa Facebook karibu sana na wana broadcast ino uka make sure nwa mishia nito dumu yetu kwa lakotu kia lima udumava ta muno muno makaria na mudogo yetuo mwalimu utabi wagi kanga na neguiraga maita maigi ni mutumia muradhime muno makaria hali uhoro wegi kuali lilia beo jithi aduwa kuru aduwa me kiwago keuke haugia katakateini na tadu kuena maudu maigi muno makaria to magithi na brene juini alutaka wira mwega muno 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 makaria kutikilira te mishie na adu ni maruga mawega muno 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 makaria otherwise karibuni sana thegi muno mudogo yetuo luhohi wake modho kumakulia mwena wa Italy ndira kuona thegi muno wa tene heta ukaigawe kure mwena wa Saudi Arabia mudugu ito halahala ukaigawe kure mwena wa Lebanoni na no wega amenye kana ni murato igwa wega muno makeria thegi muno ona nyume kure ya mwena wa Kenya diaspora media ndira kuiru tunaenda tunasonga noginya twara mie makobe utretwa Kenya Diaspora Media thegi muno mudogo wetuo Selly Klaus uraiga jabu brother Jeremy habari yako mudogo wetuo Monica Alan asante sana thegi muno naye mudogo wetuo ani wake manine gatho karibuni sana sala jumie thank you very much Virginia Muremi thegi muno makirio kaiga hi JD na nejo ya thegi muno matimenyenete kunyona hida ini lili ni wake nyona ukamenya netuoka na nigatha tukiambiria program ito ya mudenya wa umuthe ne gatho cia mwanya na wona program ino dakwira ugashia nigatha mudushi uge agikinyirwo ni de tweno na no wa na no wajio na watch party haku nigetho wakirolera na adu aria angi no wakiigua na adu aria angi it's very important thank you muno mudogo wetuo Esther Bugwa urajirani urajigwa loud and clear okro ni urajigwa loud and clear kajira nego menya mudogo wetuo ani wake mani thank you muno wiku na mena wa Orlando Florida urajira ukani ya mitambo thank you muno inyo the nikujiro wana ni gatho shia mwenye muno makaria ndake mwenye itoge niro shiniro ulwega uku wito ne madha makiroko thai mwe na kakishoki ya gatho nyige muno makaria mweno yo gigona adu aige muno thank you muno mudogo wetuo Sara Wairimu Wamwagi ukaigati when you pass through the waters I will be with you and when you pass through the rivers they will not sweep you sweep over you when you walk through the fire you will not be burned the flames will not set you ablaze have a blessed day KDM family thank you muno Sara Wairimu ne Dominique Jega thank you muno Josephine wa St. Louis Lady Amuriongi kumakura mena wa Virginia ni gatho nani se wagi tatea sante sana lecho ngae thank you muno makaria mudogo wetuo Milimambo thank you wa Israel thank you muno Lucy Waweru kumakura mena wa Richmond mudogo wetuo Menejeri gatho shia mwanya wake romo thank you muno Mama Snyder mudogo wetuo Betikish kuma kuna mena wa Boston gatho ni CK kuma kuna mena wa Canada gatho shia mwenye ndra kuna thank you muno Sam the prophet na gaugate pole sana maile nimaya mutigitwa ni vava wanyu kuma kuna mena wa Kenya mukira pole shito nyige muno na ado itua KDM lirikane Sam the prophet ni ala kuliru wa kiruzi fafu wao kugo no mwalilie na nejui no mkuro mke taithania oka udoka mwe kumutomira ado milirikana hiyo na uke muhe pole thank you muno Veronica Dirago asante sana Kate nina wamiri waka guwadhe ne gatho Leverad Mugo kuma kuna mena wa St. Matthew's Anglican Church thegio Eliza wajogo na kumakule mena wa Seattle ndra kuna mudogo to Pauline kumakule mena wa Seattle ni gatho shia mwanya Los wage shimo kumakule mena wa Netherlands asante sana
Mudogo wetu wa Virginia mwene kuma California, Grace Kongo kuma kulemena wa Texas, asante sana. Reverend Mogo kuma kulemena wa St. Matthew's Anglican Church, eno ni massive yo there, Texas ni Gatho, Santana kuma kulemena wa Germany. Mudogo wetu wa Madhai we Kenya, and Million Mile we Florida, Gatho. Onawe Agnes Kalithi kuma Germany ni Gatho nyingimuno, Grace Gatia we kulemena wa Kenya. Mudogo wetu wa Violet Wakava we kulemena wa Canada, githika muno vayo Shiksa. Onawe mudu ogo wetu wa Monica wa Mora kuma kulemena wa Seattle, my sister, gaithi kamuno makiria. Losmeli wa Dallas, my sister from another mother, gaithi kamuno wekula mena wa Texas, wa Seattle. Thank you. Koi koi mwanyo wehe, wekula mena wa Seattle, na gaithi kamuno kaga wehamu inaithwe, thegi muno mule, ge muno muno makiria. Ludhu awa inaina, sante sana, methi ni waho subgroup ya Kenya Diaspora Media, KDM. Mudogo wetu Monica wa Mora, thank you. Sara wa ilimu, thank you. Mini kagua the asante. Lucy Bogu wa kuma kuna meno asia, tulaiga loud and clear. Onaye mudogo wetu Madhia Wajiro, gabi kuna meno wa Boston. Umetuwakilisha, thank you mno George Mraya, kuma Korea mwena wa... Ugane Korea mwena wa Michigan. Asante sana, ni Gatho shia mwanya muno makiria. Kani Michigan, kani Delaware, by the way, I'm not sure. Thank you muno muno makiria. Mudogo wetu Lecho Wanga, thank you. Sala Junge, asante. Wilson Ichung wa Karuku by S, thank you. Virginia Muremi, thank you. Grace Gatti, asante sana. Virginia Muremi, Gatho Shamanya. Mary Shiks, asante. Inyo othe. Muremi Tabo, ine ni Gatho Shamanya. Pastor Mugai kuma kuna mena wa Boston, asante sana. Thank you muno onawe. Na ni karibu sana. Mitabo, ino ito ya KDM. Haya, tuwabato igwa reboro ugeru mwenagi shokelia. Kushokelia dina mwali mutabi wagi kanga. Uhoro wigi gazeti umudhe ni noto. Nindaki nya demu sherele na maudomage maigi. Then yulidika ni umudhe noto kuragwa na the hurting man. How do they neko gwen. Ndona tabi wagi kanga e tayari. Na kwa dosyo, leka tuwabato igwa reboro iharu. Ini yetu wane modu we taguwa Taguwatea Kito menye Taguwatea, tukishokari na Taguwa apostoles Diri kana Jehova Orona nini nageru koro Romagani Oromodene Netoro nire ira omode Ona rosho na jona sheti Oh, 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 oh
Ngohoya mwathani udirikane na wetekere kuririkana na ciana ciakwa na family yakwa na mutumia wakwa na my brothers na andu aliothe makoragwo mari ya KDM Dani wetekere guturirikana na wetekere guthii nambe na guturathima ngithie mwena uria wa studio B kuria mwena wa Kenya ngona mundu gwitwo tabi wagikanga already ari hahana ni ethagathagite gukorwa kinyitanira na ithwe rucini rwa umuthi kwondu ucio uria ugwika no gwitekera gukorwo hamwe na ithwe nigetha tukiigue maundu ma mici tondu na maundu ma muturire tondu to ma muci tu ni twaragia maundu maingi muno na tabi wagikanga na tondu eguku ri ndureke ndimunyiti ogeni nigetha twambiririe program itu tondu program itu nake nigithiagaga nigetha tukiigue maundu maiganona riria turigite gwiciria ni twaririe maundu mateithirie andu aingi muno makiria niwe ndiretha wona ngika uguo na ndamuona koguo tabi wagikanga gwiciria ni urajigua wega muno muno we mwena ucio wa kundu gwitagwo Kenya na kundu ucio no nyende ngunyite ugeni mitambo ini no karibu sana atiriri ni ni tamakona ndirage kuigua ndie ni ati agwathie na nitugukiiguanaga but anyway aya ketomenye ni ati sorry Jeremy nimehia okay. Makwa manene muno riu ni ndira kuigua kuhana atia gutire na kaoru go niko kugaithia gukugaithagia ngigaithagia hathikiriria na eroreria itu right na ni ndirona ku kwanyu kwina kaoru gari we na gacati gathaka muno thank you muno thank you na niye nira kionora ndifungite ta gitunguru kia ngwaci Andresi ya kwanyu kwina heho muno by the way dai wa ni heho ni mwine hinda ria gathano ndika ni muraimire mori wa gathano dai wa August do ene we gikaga summary I know other is karibu sana thank you ya ni tukomisite muno na ndro na twi na ndu maigirite already kirathi na mariri ndi gukoro magithoma maundu matiganite ni ndrona mundu gwitwo Joseph Murage akoragwo kuria mena wa Santa Rosa California na arauga eguku mitambo inino ito ngona mundu wetagwo Bansi kuma kumena wa Birmingham megiwa Joroge Sosowini Makesh ni aige muno marauga meguku metereire kuigua mwarimu thank you Jeremy thank you ni ona ni ndimo misete muno no ni gwiciria ni urakiririkana uria kurahanaga ona ngamenya ngucokeria ngai ngatho tondu ni aratutwarire through kaundu kau na riu ni kurikiriire wega
Right. Na jokerie adoare amado meire messages ya kuroga mananie gatho nyingi muno muno muno. Kaya marathime. Amen. Tutanathie muno ni ngiuga twambe tuhoe ni tondu ona rimwe ni tukaga tukariganirio. Aya, oya. Nke tuhoe. Nituoka mwathani mbere yaku tugucokeria ngatho ni tondu ni watukinyia muthenya na ithaa riri na no watukinyia haha studio nigetha tugutungatire andu aku matuthikiriirie ni tondu ni kuri kindu tuheaga na ithi tukamahe twina ngatho cia mwanya mwathani ni tondu wa andu aria moigaga ni tumahutagia na miturire yao ikagira makiria Oni kunyiha tukunyiha muno tugutheitha bitikira thina mbere gutuhuthira no reke tutikane ya bararie abanelia na ithwe muthenya wo muthi no torane na ithwe ginya kirikiriro no rito mawiro ria tukuruta tuke mwitikire ku kuriwe itumito hari to inire ya Jesu mwathani witu amen Hi Jeremy. Ndiamenya nibyo leo na we wiki no wabe uthie na mbere ugeithie athikiriria. Reguri. Itango kuona no ere nejigu atadorirwo ni andu nginya ona ngeciria ta matareho. Ni tugucoka hau thie na mbere. Ni ngwenda kumugeithia athikiriria aitu na aria matwiroragira tondu rĩu Ngai na watukinyukithetie stage ino tugatuika ni tukwirorerwo. Nigenaga ni undu wa inyu kunjitikira ni tondu ni undu umwe kuheo wira ni undu umwe gwitikirio gukata haha na ni undu ungi gwitikirika na ubo munjitikagira na mukoiga kuri undu ndiroiga uhoro ucio ni utumaga ngie na hinya muno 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 na ni njokagiria Ngai ngatho ni undu wa gutuma njitikirike ni inyue Ngai witu aromwika wega Ngai witu arothondeka mici yanyu Totorea moe niye training yakwa ni ya guthomithia andu uhoro wa mecie na twambiriirie muno he marriage. Na ni njokagiria Ngai ngatho muno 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 tondu ndanacemania na andu aingi makanjira marriage yakwa ni ikenete marriage yakwa ni ikarite wega na hihi agakigweta ni tondu ni twacemanirie nake handu hana. Right. I thank God so much. Jeremy. Tondu wa wake jaririe we riu no ugikuaga credit iria nene tondu andu aya matiakinjui thank you very very much bwana asikuwe sana amen Ngai arogocwo muno na nitukenaga gukorwo hamwe nawe na ngwiciria by the way ona tutari turambiriria maundu maingi muno tondu we nijuo ni ukoretwo ukiariria uhoro wigie mici na utanatwira ni atia tukorwo tukiariria muthenya wa umuthi hari na undu tugegetie muno guku mwena wa America turonire ugithii na mbere thiini wa social media na ndiui by the way ndiui ndaku na Facebook kana ni ukoragwo Facebook ni ndiui no ni turonire he njamba iretwo njamba ndiui bururi uria yumite no ndiraiguire igitwo ndiraiguire igitwo atia kande iyo heka heyo ni twendire igwi ndura me Facebook jira yura kande yo reto to na diari kana ura kande yo reto kuratuika akomete na iretu itumakiria ma 50 within kahinda gathi kuigire niki giki kiagite gatagatine ga gatumia tondu kuragituika kuri ginya na atumia a mudu a andu na kuri na andu ginya maratanya gwika uhiki jera meto na igwa ma otu maige muno ni kwaria tutaragia Right. Ucio ona dage makia tondu hari angi maikarite handu maratereta ngana ni nda kuiguithia ri angi aigwe kana kwi mundu ngimukira. Na oigaga by today ngoretwo na airetu 372. What? Yes. Ariu akoretwo mari yake akomete nao kana aria enao kwa ihinda riu. Anchare dagi ugo ugu ati tondu makoretwo na kwa ihinda ri mwanake gaga akoretwo na muiretu tondu ni ahotete gukinya haria aracaria kugo ngeigwa mundu roiga jeremi ni urando araini ira ngwiraga nduka ndware ri no twende kuigwa woni waku tondu we wika njurari na nijwe ni ari mutumio matwathominagia nake waigaga ati kehuthire o kiugo kiria ahuthagira oigaga turamu turia anahuthira tungiarwo no tuthondekereri mhm ucio ni mutumia right matuma maitu ni maiguaga maundu maingi muno especially if you are a counselor urari uhoro wa turamu turiku turamu twa kwandika
Jeremy ndũgathiĩ makĩria ya hau. Oh, nĩ rĩu ndanyita raini. Oh, ya. Ndũgathiĩ makĩria ya hau tondũ no warehe ũhoro ũcio na tiraweta. Kwĩraga andũ nĩ marĩ nyamũ ciĩtagwo disorder. Right. Disorder tondũ obviously Jeremy nĩ tũiguithanagĩria nawe na nĩ tũiguithanagĩria ũhoro wa wĩtĩkio atĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtwathaga mũno mũno gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ gũtirĩ hĩndĩ o ĩmwe tũka do without God. Na tũngĩtĩkĩra ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩtũtongoria rĩkĩo, it is marriage, sex. It is not sex and then marriage. Na kwoguo rĩ, mũndũ angĩkorwo hihi no akorwo ahavĩte sex na andũ 50 rĩ, he marriage hau, nĩ harĩ handũ haragwetwo marriage? Hatirĩ. Na rĩu rĩ, Ngai-inĩ rĩ, that is very, very abnormal. O mũndũ-inĩ rĩ, that is a disorder. Mũndũ ũcio ena disorder. Angĩcoka, tũngĩcoka tũthiĩ kwĩ mũthuri ũrĩa wa gathaithi rĩ, oigaga nyota maita, nyota no kĩ? No nyota. No nyota. Rĩu mũndũ ũcio, ona rĩu twĩ hau, ũguo rĩu hihi areyonanagia media-inĩ, nĩ kũnyota hihi anyotete mũno makĩria. Na andũ acio mũthia wa ũhoro agacoka kwaga mũtũrĩre wake na akeyagĩra kĩene na akona image yake ona ti njega ya kuoneka nĩ andũ. Because that is a disorder. Nĩ twaragia ũhoro wa kĩndũ twĩtaga abnormal behavior kana na kiugo kĩngĩ abnormal psychology. Right. Tũthimaga abnormal psychology na kĩ? Wa mbere, abnormal psychology nĩ rĩrĩa ũreka ũndũ ũngĩgũthũkia. Right. Wa kerĩ, gwĩka ũndũ ũngĩthũkia mũndũ ũngĩ. Wa gatatũ, nĩ statistics. Ũndũ ũcio ũreka wĩkagwo nĩ andũ aigana. Niĩ ndiũĩ kĩũria gĩaku kiuma kĩrĩkũ. No, niĩ ngũragia atĩrĩrĩ, ona ndiuma na thĩna na Mike Olive, tondũ no agĩkorwo ena disorder. No, no, ngũragia kiuma atĩrĩrĩ, kaĩ atumia aitũ makoragwo mahana atĩa? Tondũ kũringana nake we rĩ, araugaga atĩ arendaga kũprove ũrĩa erirwo nĩ ũhoro wa ma. Atĩ atumia a Kenya kana a Africa methaga mbeca ya rangi na magetha ngothi ya mũndũ. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũratũmire ndĩyũrie. Kai atumia ito mathire thikira ginya kiwango kiriku, you know, that was a question. Why atumia aito ni kuri atumia medignity na me good self image na mari principles na ni kuri atumia maganda go ni faith na kugando ni faith ni mahotaga guthi hanene muno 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 na ni kuri atumia aito mateyowe na ni kuri atumia aito Mario na nyota ucio wina mundu ucio. Kogo it is not very strange to me. Wow. Ugo mundu ucio atari na image yake. Ni kuri atumia ngaingi muno nao matari na image yao ene. Kogo we ungiuga mundu ucio. Ungiuria tugeri we ni we judge ri. Uneyo mundu ucio ri. Ungimutwira atia? Akansorona ni mwega gukira jaji. Tondu mundu ucio angiuka gwaka wa bici ndingimuria wekire uguo niki. Ingimuria rĩu kondo ni wekire uguo ri no justify kĩrĩa wendaga gũcaria kuma hau. No uge kana ni wakĩonire. Given a chance. Ũngĩrwo ũcoke harĩa kĩambĩrĩria rĩ, ũngĩkorwo ũguo wekire. Ũrĩa waku kuma gũthiĩ na mbere rĩ, nĩ ũraigua ta ũmĩkĩte choices iria cikwagĩrĩire. Kaũndũ kau nĩ kaũndũ ũngĩigua atĩ ona rĩrĩa ũga-structure mũtũrĩre waku ũtuĩke a family man, nĩ kaũndũ mũngĩikaraga thĩ na mũtumia waku mũgacokera mũgatheeka. Rĩu niĩ angĩũka kũrĩ niĩ ingĩmũcokia harĩa mbara nginyo tondũ counseling tugaga nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga
desired scenario. Right. Nanehare the present scenario. Nanehare what to do so that you get to the desired scenario. Modosi otoge diona keoka hora. Aya sasa. Tabe die kuria wathie donata wakwama no ninge ninjwe ni ugucokereria mita oh ni wacokereria ni ukurite no ni ndona ni wacokereria ona ne dra dire mwaga igwo gitondoira ni tondu nduri na headphone na ni ngwira maita megi gukira headphone ni getha ngatiga kwiigwa mwena ucio wako aya mitabini tu eh Era modo do kamwira gitumi tondu ndure wanjira ati ndaga gwikira ni ukwiigua. Yeah, thank you muno. Am I better now? Yeah, I think you are better now. I will know as time goes by. Gonado ngi muno makiaririria uhoro wigi mundu ucio na ngucio ti onjira ya tukugera muthenya wa umuthi. No nie koro ni nie judge, ni no kumurenga. Na ndimunenge gikipa bag. I know ki. Anyway, tuthi na mbere mwarimu. Pero no. Mono dagioka kwa mono dagioka mono dagioka mwalimu kwanangira sikwananga ciana citu kuria bururini wa Kenya asoke ehure githuri na uge riu ni acirwaritie murimo wa mukingo kaita ndi munengere cira ta thini inukie kwao na ndi munire tigiti wa muthenya makirea yingi makirea yingi ucio nwa gikorwo we mwalimu rogi gitwara ku ni uria mareki ucio nwa magiruta nocio iwe funzo Iwe funzo kwa wengine. Okay. Aya karibu sana. Ndono kigeithio ni mudu wetagwo Pastor Stanley Mugai. Aya mudu wetwo Pastor Mugai raiga ati korwo niwe angimuikia mwatu. Haya thank you muno Virginia Muremi asante sana. Rachel thank you Virginia Muremi arauga Pastor mudu wetwo Amerika wa Buigatho. Amekuremena wa Facebook betu washuka asante sana. John Paul thank you. Mudu wetwo SK Nganga wa Wanjiku ugeithika muno my brother. Asante sana. Na tutirigite kwananiria John Paul asante sana. Mary Njoroge thank you Amerika wa Buisara Mwangi. Virginia Muremi wanyuke wa Mugure thank you very much. Amerika ikoi kaigate gugeithia muno na faith mwai na mudogo wetu Amerika wa Buini ngi muno meme taboini riu leke tuthie na direction yaku karibu sana to bana vi ha to betu ge mutuga teri moga ini agoa eh wa tige tu kama tu ga teri dole kera mundu mwato ini Rero orenda kwira atiriri arumenge ni atunde muno ni ndetu ino Tau ndia fuataka gaigwa kwe mudu urariwe ekeo hiki mweli uyugi. Leu nuwamenya leu araki onana araki henete mudhuli wake agithie kewe na Mombasa. Leu mudu asoke akigete mudu usio na mukigole. Leu eo ni family ya athira. Ni family siga na sianino ni mudu usio. First of all, adua siore. Niko foso marafotiro into that act. Asa. Nike Jeremy, nike rigura gitindo kiaririria. Aya, sawa. Jeraga ndu mundu atie kugate hihi ni ekirwo na mundu ceza ke mutiga ciathire cai kurukire kinyukia makinya maku to ria kwagirire. Right. Na ginyagio na muthenya wa muthi airitu ni mahikaga me virgin. Undu arire. Undwarire muno. Rĩu ngwendaga ndĩrenda tũnyitithanie harĩa twatigĩire tondũ rĩu maũndũ macio rĩu tũraria macio rĩu nĩmo macokaga maka affect ona marriages tũraria ũhoro wacio. Right. Tondũ tugaga ndũngĩrĩa keki yaku na ũkorwo ũrĩ onayo. Right. Na kwoguo mũndũ no mũhaka emenyerere mũno akinyukie makinya ta ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa atagacokia maitho na thutha erire. Right. Na nĩ kũrĩ andũ makinyũkagia makinya mao wega na matũraga. Ta reke ngwĩre Jeremy, ũmũthĩ he mũthuri tũkwaragia nake anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ingĩrwo ngacarie mũtumia ũngĩ tiga ũrĩa ũrĩ wakwa ona ngĩtuĩka ndiũĩ kũrĩa arutire ũhoro ũcio no igire ona ngĩtuĩka nĩwe ũkũndacĩria
dige mweda dige da mutu miyoge tigore ya denake ona igire herogi okoda asiria dige mweda what is that telling you odosi orako iratia ena mutumia mwega ena mutumia mwega dosi o mwega oguo ri damura aciirie no waracirie kwao no aroigo na ngireherwo ngi in other words ni tora mundu ega ona ingiheo na igirirwo mbeca iguru ndingi mwenda ingienda ngoragwo nake na ni njirigite gukwira horo wa muthuri ungi waigire nie mutumia wakwa ngikua ndingi hikania tondu ndigwe cia ni gwatigaririe ungitake right muthuri ungi aranjirire matigitwo na mutumia wake nyumba mari oiki at this empty nest time gimwira it must be very challenging murutaga mawira manyu atia na mutumia waku akenjera me tell you it is fun it is fun igikona mutumia wako agitinangia mboga thia akaicuria karati igikora akiruga ngima thiaga ngoya hihi nyama ngatinangia kana kiria kingi gigutanyitwo kurugwo Igekora ido se sinkini na na wa Kenya na na waiwe emptiness tini kwa gomenye ni mukuru gukira Leo gemoria what is the secret Akejera wa bere ni nyede to mutumia wako wa muno right na ni die dete kwa na mutumia wako e tired I don't want a very tired woman Leo ure gakuria tiriri Athuri ta acio Jeremy ri. Koro ni o twi nao ri tungiraria ndeto iria turaria. Athuri ni aingi. Njoke njuge na time ni twaririe uhoro wa ati atumia amwe matiheaga athuri ao gitio. Right. Na ona atumia ni moigaga matiheagwo gitio ni athuri ao. No ni my take. Na niguo psychology twiraga. A psychology tugaga is the study of the mind, our behaviors, and the factors that influence our behavior. Right. Psychology etweraga. You do not demand respect. Right. You command. You command respect. Jeremy digigutia utetiite. Niguo. Ona nie ndungidia itetiite. Muthuri wakwa ndingimutia ati tondu ni ara demand no mwaka ndimuhe gitio ona ni ndangindia ni undu wa gitumi kiu we command respect na maundu maya ni ndimeraga nginya ciana nini ngamera mwana uria wi thutha waku reke akuhe respect tondu ni ura command respect right. not tondu ni ura demand respect Na muthuri uranjira we dedete a very tired woman. Nitaguo ndamuroririe uguo ngiona. That lady must have commanded respect. No daddy madaga ati we ona nduonaga nginoga maundu mothe no nie njikire na ndukindeithia na turi ona gukunyumba. Muthuri ni uranjira. Angithia akore he wira kurutwo. Athia hau he wira ucio na ndetagirira kwirwo. Tondu ndekwera mutumia wake. Anoge. He doesn't want a very tired woman or a tired wife for that matter. And that comes with a lot of benefits. Rehure netwake uragia tiriri. Last time twaririe uhoro wa kuiga our love tank full. In fact, Jeremy, koroni arutu wale athomithagia. Umuthi ni kigeranio tungieka. Right. Omodo anyandikire a page. Eroiga uria ageretie kuyuria his love tank within the 2 weeks tukoretwo tutekuonana. Right. How you have been feeling your tank. Your love tank. No leure tondu ndikumahe kigeranio ri. Tuguthio na mbere tukimateithagia kuyuria that tank. Niguo. Na Topic itu muthenya wa muthiro igatiriri. How to be an extraordinary lover. How to be an extraordinary lover. I am sure Jeremy wanasemania na mudu
extraordinary loving. No, karo rogo koiga hadu haha. Did I understand? Todo ena kore umete. Oya atumia merago. Nehe sai. Yohole fati fati ni dere na kumagara. Noni ugo samani ya na mudhuri. Hede mwe. Oka mororogo karigo. Ahota kako ikarogu atia. Right. Najera gado secret todo niye gainia keda idhiri ya kikerera thukuru. The secret of being an extraordinary lover is just loving your partner more than you love yourself. Loving your partner more than you love yourself. You know why? Ukuwa tekeka kweli. Mwende ni wabili ya githa umokirewe ya kukiara yote. Aya, kekire. Tudina wabili. Uti ni mwoto wa waga wa followers. Not na humputio siyoye hao. Guwega atireiri. Right. Loving your partner more than you love yourself is doing yourself a lot of good. Todoreere. Psychology tuiraga, love begets love. Love begets love. Nidono oleoleka. Na neadhuri ya igemono matage kuhereri oguo. Right. Niodo wakiri ya hea naga. And I'm sure, oh now, I know, right, where I got all the new red door. Right. Ugo, give it to a modo akehana. So where the modo, in fact, it has been demonstrated there. Where the modo nakanogo kweda. Until you dogi. Negua. Loving your partner more than you love yourself. Yeah. So do I bet at Nekomoria? Can I give you a cup of tea? Oh, nakana haria muadi, haria do. Akule adu manega hiruwa soda. Akanyita. Na nikule adu manega hiruwa soda. Akapas. Ine tigo? Hei. Ni modu uliko wana kata ya bit civilized. Tiyoso wake igira. Uh-huh. Ataki uh-huh. Atake, atake wikana hei gigugi uka. Wage kangona ave. Katale wae uige kiria yeah. Wina kyo. Ketobu kana kiria umereti. Jere. Jere mili kuku hujeria. The Bible says, do not do anything out of selfish gain. In everything, consider others better than yourself. Tuko? Adwarea mane tekira kehujio keu. Deine wa kehiko. Ate consider your partner better than yourself. Ate kagira modoshi okea. Na ke modoshi wakatuika motivated mono kumotekira kea. Right. Na magikoro ele mara operate from that principle. Ate consider others better than yourself. Right. Oyo ne ale teka kira okea, noyo gaga tekira okea. Nikoli modo ngoti kwa tatekira okea. Asa. Consider others better than yourself. Otana bakulia okamenya kana salini alete. Otana bagotuika smarti. Da smarti yaku omenya ndime gwetaga kaingi muno. Eh. Because you are smart. Hatire gyori about it. Thank you. Otana bagotuika smarti. Niwe kulia dhuri matuika ka smarti. No ngisambane na mutumia wake wero oyo no wa Jeremy. Usi otake korole wa Jeremy. Kuligana na to Jeremy. Usi otu wa Jeremy. Right. Todo we mwene. Esi lagi ohoro wake we mwene. So, the idea is love your partner more than you love yourself. Nijoe modu no neta de unconsiderate kana de harsh. Did I kuria? Why is your partner mistreating you? Na mwabanedia mwedo gomono. Right. Ulea joe ni ate.
mudu sio no amwedete muno na kiona we no we mugikara nake na dekwedo ngi no riria mwathire mukiambiria guikarania you took each other for granted you started looking for mistakes you started being very very you know unmindful ugakorwo utari mindful about this other person na kwoguo ri mwire na thakame ri cieraga he ni wikarirwo muno onawe wiribaribe na undu umwe urehage githina thiini wa mucii ni the spirit of competition mukambiriria gucindana nie ndungijika uguo na tukiaria muthenya ucio ngi ndirakwirire he kindu tutaga vicious cycle right ni wanjika uru na nie nikugwika uru nawe ni wanjika uru na nie nikugwika uru nawe ni wanjika uru kamuthiururuko kau ugacoka riu ugakora mundu arathi ageka uria ungi uru makiria uria kumwikite akamufacilitate nake amwike uru makiria uria kumwikite nake ucio ageka ucio ungi uru makiria uria thii kaa gikuyu kiu ni kiraiguika Jeremy ndirakigua muno nirakinyita haya being an extraordinary lover ni kwenda mundu ucio ungi right kira uria wiendete number two ni kuigino andu aria angi othe no ndukanaigino we your partner ndukanagerie kuigino your partner kana ni kaundu oigire ni wega gukarimira umenye oigire uguo niki kana ni kaundu oigire ndendete ndukaigino we kana ni kindu oigire niendete ndukaigino we tukagerie kuigino your partner ukiigino wa andu aria angi na to ni njui kuri andu mandikaga notes twaiga undu wa mbere ni loving your partner more than you love yourself number two is ignore all the others but not your partner number three be considerate right be considerate considerate being considerate is having your partner in your mind as you think as you do as you say whatever you say okay kama odomothe ukoragwo na your partner in mind because dio neke yetoma toe uhoro wa marriage na njira huthu muno tondu kihiko twiragwo eri manyitana matuikaga umwe yeah right no girona ithavuri uria andu acio eri gutuika umwe riambagiriria hau hake hiko rigathie mbere muno tondu mwathie muguthie mugie kana kamwe ona mwage atona tu twins tukire o twanyunywe ri gutire ati gaka niko gakwa gaka niko gaku ni twanyu mwakorwo ni muci muguthondeka muthia mugathondeka muci umwe mwakorwo ni development ona iriku muthia mugathondeka development icio muri hamwe right mwa fail muferaga hamwe mwa succeed musucceedaga hamwe kuguo ni wega gwiciragia uhoro wa your partner hede ciothe ugikwa undu wothe ukiplani undu wothe ura plani ugakoragwo ukiuria my partner ni kufit thiini wa undu uyu ya undu uria ungi ni kindu twitaga empathy being empathetic ni kwikira iratu ini cia mundu ucio ungi mundu ucio ungi angikorwo na thina ka muthemba munari ni wikagira iratu ini ciake mundu ucio ungi angikorwo ni araturwo ni mutwe ri tondu ndanathii seminars cia atumia ngamera uria agereirwo ni gukorwo empathetic tari muthuri angikorwo ni araigua uru makanjira athuri ri angiturwo ni handu hanini ri ebihavaga ta mwana kau ni kaundu atumia manyitaniire na makiiguithaniria tigara nayo aturwo ni mutwe athiaga uriri ta mwana utinde hau kimutwarirwo na akorwo ni irio kana ni ndawa uramutwarira right no riu ngakimoria atiriri surely mundu e murwaru ri
No, ogimenya extent yere araturo. No, ogimenya kana no hate gukira kana dangihota gukira. Githetawe. Niki kiratuma we sirie dakinyete handu hakuremo ni gukira. Githetikaho ogimuhaya allowance yate ni araturo. Na na kugihota ko mwira angikoro araturo ni mutu uyu uri adaturito ni mutu ni kuririkana hinde ri adagutumite panado. Angikoro araturo ugo ndaturago ri I know you are going through a very hard time. No gakorwo wiho. Nyua tumai, nyua panado. Hihi no ko ni ndute kunyuite cai. Mutu ucio ri ona kuhona githende ukihona faster. Kuhona. E muthuri ungi wakwa nya. Bien abere. Ayo da ukuria ndu ukirie ukirie athuri angi makirwaraga riria marenda kindu. Kona mundu ucio ni arwara biu. No hari undumiriria renda gukinyia. Atere ko ta ngihuthira rangu ichire yagireire. Hari athuri metuaga. Na riu ningi angikorwo yo ni rangu ichire ahuthagira ri githi ndukimui. Githi ti waku. Yini. Ndukimuna kira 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 tumairo warithie. Aige mera mundu ndukirio thi thibitari urauga ni urari oni mutu ndukirio thi thibitari waigire ni uri muteithagia hindire murwaru na tari murwaru ya umuikaragie umukenagie riu ake mwira ukirio thi thibitari ri githita kona ni wendo ri hau cio ni thina wake gukwiraga uhoro wa muthuri wakwa nyui. Muthuri wakwa nyu erigite gutwira ati angirwara right ciana ciake ona itimuragia kaĩ ũrwarire ndadi ona rĩrĩa akomete na kũu bedroom tondũ nĩ araigua ciana ikĩhĩtũka ũguo kũu in the house nĩ ekororithagia nĩgetha ciana imenye nĩ mũrwaru na arĩ ũrĩrĩ right na matitindanagĩra no mamu wa wangĩrwara right matindaga hau rĩu rĩ hau ũkeyũria kĩũria ũkarigwo nĩkĩ ũngĩrwara na andũ matikũrũmbũiye nĩkĩ ũngĩrwara wĩkororithagia nĩgetha andũ mamenye wĩ ũrĩ ũrĩrĩ right na matirĩ na cuguri nawe o ũrĩa o empathaicaga na andũ arĩa angĩ noguo nao ma empathaicaga nawe na nĩkĩo ngwĩrire love that person more than you love yourself tondũ wendo ũcio wothe no ũgũgũcokerera kaũndũ karĩa kangĩ nĩ ũhoro wa encouragement mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ disappointment cia mĩthemba mĩingĩ mũno na mũndũ wake nĩwe wa hakuhĩ mũno rĩrĩa araga gũsucceed akarũgama nake akamwĩra ndũkamake no kũrĩ ona rũciũ rũngĩ ndũkamake wabĩtha haha ti kuga gũtũra ho nĩ ũgũsucceed handũ hangĩ ĩyo na wabĩrwo haha ndũkaage gũcokia maitho na thutha wone marĩa waneka na ũgasucceed ũhoro wa kũencourage mũndũ waku the other thing nĩ kũencourage mũndũ ũcio kũimprove rĩu tũraria ũhoro wa keeping the tank full the love right. tank full and the other thing is you actually keep that tank full by being an extraordinary lover nĩ kawĩra ũgũkorwo wĩrĩte kũruta tũkoiga mũndũ ũcio nĩ encouragedwo gũtuĩka mwega gũkĩra mbere na nĩ twaririe ũhoro wa kũimprove partner waku last time na tũkiuga kuma ha gũthiĩ na mbere tũtiĩtindĩkanaga ta hũirũmbarũ mũndũ arĩtirithagia mwendwa wake na gaspidi gake nginya atigĩrĩre onake nĩ atuĩka mwega gũkĩra mbere right. kaũndũ karĩa kangĩ nĩ kũ appreciate mũndũ wa mbere niĩ nĩ nyonaga mũndũ ũyũ twĩtaga mũthuri kana mũtumia mũndũ ũcio akoragwo arĩ very special ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũngĩ niĩ ũngĩnjiguithia Jeremy atĩ nĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ gũkĩra spouse wake right
Tos spouse waku no agotue mudu kana agotue mudu utari kiene. Spouse waku no agotirire na ono kionaga totake miki ukore ni wa miki. Ngoretwo na experience within the very recent time gasemania na dudane ka primarital counseling. Na ne andu riu maikarite kihiko ini miaka ta nyiheire 10. Right. Omwe ari atisani aya makoragwo kanithaini kuhurira tumisumari haha karofa uko inikire ki. Right. Na agiuka magiuka counseling, primarital counseling. Ere adete muno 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 muno. Primarital counseling is very very important. Right. Nie ndirathire handu nogamite handu barabarainini drok na gikari kinene muno muno muno. Gari iria ciĩ on top of the ridge koko Kenya aharia. Gari no akamenya rĩu nĩ ciakĩgĩire tint. Ni. Nie rĩu nogamite ha. Nogamite ha barabara. Gari iroka, iroka ĩrarũgama. Era higurwo ici icio. Yori mwarimu e mwega. Darora mundu uria utwarithitie ngari iyo. Ni uria ndekire counseling riria ari mundu wa moko kanithaini. Na meha na muhiki wake. They are looking very very nice and they are happy. You know, no hotel are happy. Right. Na no hotel gikeno genuine. Drama adimaya muno. Just yesterday. Dinasa manirie na muthuri unge na kedekire primarital counseling. Muthuri ucio twaria nake maundu maria aranjirire mekite na mutumia wake ni maundu ma magegania. He is very very advanced today. Na ngimeka counseling matiri kindu mari. Ona mahikania magia kana kao ka mbere karwara. Andu mahava, you know, close friends mahava kuma support. Na today ni mathiite muno to acio iki ni kuria ngi aingi muno na ni njugaga kihiko kiagira maundu mara mangi mothe ni magira. Right. Na ndona torika undu urenda kuga. No, how did I think you were wega muno na ne ndirona ukienda kuga ne ndigagira muno. Ahe ndukanagia wasiwasi ndwe rutwe nawe ha no gya tukakirora mie na yothe no gya tukarora mwena wa muthuri uraiga ni arahinyiririo na mwena wa mutumi uraiga ni arahinyiririo but in the meantime nyabe w ya no we tigera go akwa gutikora go ku negative go kora go ku very positive mudogo eto le na lege muno meha ha grades mine aja go ithia muno Josephine James and Eva Gathoni meha ha Ruthu wa Mwangi e kuremena wa Saudi Arabia, ona Shiru Robert e haha kuma kuremena wa Kenya. She's done. Joyce Batai, ona kini natu thikiriria thengi muno. George Irogu wa Johi kuma kuremena wa Minnesota. Arauga, yes, encourage one another. Gladys Maitha, thank you very much. George Irogu wa Johi gatho, shia mwanya muno muno makeria ona wene ukoro hihi mugethi nabre na gutwandikira message isho ciothe. Aria tuina thini wa mitabo yo ni gatho mudogu ito Lydia Higa asante sana mudogu ito Catherine Ndongo ni gatho cia mwanya muno makaria mudogu ito Nudu Nudu thank you Salome Peters asante sana thank you muno Faith Mwai kaigawe mitabo ini mudogu ito Tele Simon kaiga good morning America Lucy Ifuru asante sana thank you muno John Paul inyu othe ni ndiramuona na gagicokia gatho ni gwitikira gukorwo hamwe na ithwe mahiri ni maya tugithie na mbere na kumurika ndeto eno gwiciria ndeto icio ciothe wagweta mwarimu toge siririkana hanini ni uhoro wegie kwenda mundu makiria muria wiendete we ucio ni undu wa bata muno makiria na ngenda mundu makiria muria wiendete gwiciria bara nene no ithire yogekenda mundu makiria muria wiendete mwarimu na mundu ucio nake ndakwendete riu how what kind of a marriage ito do no twanakeigwa ndu agithemba kiugakora we wiendete ukenda mundu ukemena no ugakora mundu ucio ndakwendete aha tore Jeremy ni ndira witikia ni turahutia andu aingi muno right turahutia ciari na turahutia andu me marriage kehida na turahutia andu eru thini wa marriage na I'm sure no turahutia ki matari maraikania sure
Tuikare turirikanite muno turario horo wa kihiko kiria umuthi uyu gitaingagirwo ni mundu atekwenda hihi tene ni kwahikithanagio kia hinya kana hihi gukirio andu anini muno matigarite mahikithanagia kia hinya no andu aya turaririria Jeremy ni ara mahikanagia ni undu wa I love you right ehado jerigete kwariria tumia ngimera mudu mudu riberwo I love you haha oeguo koiguru na atumia ne oye ne mekwenda gutuika controversial toguo na wewe nda gutuika controversial damera mudu riberwo I love you oeguo koiguru makijoria re atiri at least koryo hindi mundu eriwo I love you right na ha ne hoturoiga uguo mwendanite kiambiriria ni nyenda kuhuthira kiugo giki kia riri guitirira muturire waku theini wa muturire wa mundu uri ungi right handu hau hatiari itheru handu hau hari wendo munene muno ugiitirira muturire waku theini wa muturire wa mundu ucio uri ungi Na kwa uguo mundu uyu uroiga ati endete mundu utamwendete ndirahota ku understand tondu ni kuri hindi andu acio eri mendanite meranaga I love you right ni ndiraririkana hindi imwe tene ni ndari na mundu wanyendete na mundu wendaga tu o mahinda maingi kunjiguithia wega mundu wendaga kuhutangia uguo tuoko akanjira tundu twega muno na ni njiraga andu ni kuri ona andu meranaga when God created you he created you on a Monday right Monday when he was fresh mundu ucio akurora akona wi muthaka muno kana wi muiru akenda that black akorwo wi mweru akenda that brownness akorwo wi muraihu agakwenda oro uguo akorwo wi mukuhi agakwenda oro uguo akorwo wi mukabira agakwenda oro uguo na kungirwo ati ungienda mugikuyu ati ana ni aici ekuga ehi nie ti mugikuyu ndirenda ni Jeremy ndirenda right meaning ni akuoete agakweheria kuri agikuyu othe aria andu matehokaga akoiga we wi mwihokeku na agakwenda uguo Kuhu na njira ingiri ndiroiga atiriri mundu uyu uroiga ati ni umwendete na wenda kwendete ri ni ha mwateire raini tondu ni kwari hindi mwendanite the other thing ni ati you can never go wrong na uhoro wa kwendana ungienda mundu ona akorwo ndagika iyo ndarakwenda urio handu ugakinya umuhote na wenda ucio waku right wambere wendete mundu ni urendaga kumwika tundu twega na ni twiragwo ni mbuku ya ngai ati ungika mundu ona utakwendete wega ni makara wa muigirira mutwe wa keri ni uri avoidaga kumurakarira tondu urenda kugia na thiri wa kumwenda ni uri agaga kumwika maundu moru na mundu ucio ni areaga gitumi gia kwaga gukwenda namba ewe ngi tukugite horo wa ku appreciate ana mutue mundu wa bata mutue mundu wa bata tondu ngiikara thi oe karamu andike maundu maria mega ma mundu ucio maundu maria mahutitie muturire waku kuma kuri mundu ucio ni maingi muno muno ni ndirikana he handu ndathire gwika couples counseling na mundu umwe mundu umwe ngai ateithitie akaiguika kundu kunene na kunene muno thi yothe handu ya ruma today anjirire ni aririkanaga muthenya uria ndamekaga counseling as couples ndamerire oya karamu wandike mahitia mothe ma your spouse akiandika makiandika makiandika probably meciragia ni mekuheo solution ona ni rira ndathire guthoma counseling ndeciragia ndi kuheo syringe na sindano ngathie ndakora Jeremy na thina ngamutheca thina ucio ugathira so ngikimera maandike makiandika makiandika mwaria ni mwarikia haya garura karatathi mwena ucio ungi
wadike kaudu kothe kega kamudu ucio riu akinjiraga ni mama kirio na aragia hake mwene akoiga patikirari mie nie ndandikire mawega ma mundu wakwa nginya makirega kuiganira aria ndandikaga ikimera riu compare mawega maya na mauru maya uge nikii kiahotana na kuma riu guthii na mbere mauru macio niwe kumuteithia ku overcome na umuteithie kuongerera mawega nigetha atuike mwega makiria no ureciria hindi iyo no muthi no kuhanane ta riu muthi uyu ngira andu mandike mauru na mega kote gukora mauru nimo maingi ucio ni mundu wa mwanya tondu ureciria hindi iyo kwariri Doe riu ucio ni umwe no korokoro ni wonire ungi ungiakorire mauru ni maingi Jeremy ni tuguteithia andu haha No ndirageria gukorora riri taru he mundu uraiga atiriri he mundu uraiga atiriri etaguo thuo wa njoro arauga ati Jeremy na mwarimu ni hakinyaga handu maundu makagaruruka viu iteyo ciathira woi maundu magacenjia viu riu no gukorwo kwi mundu ungenengera opportunity teyo thaici akwandikire mauru na mawega wikore mawega ona mauru ona matira iganira ni aguitia full scalp wingi riu na waciatia uhoro wa watia no hindi iyo urandika mauru ma mundu ucio ungi ni wagirirwo ni kumenya korwo niwe wirirwo andike mauru maku nawe wicirie uria ungihana na kwoguo riria turaria haha Jeremy twaragia tuthondeke micii Right. Na tutiaragia haha ati tucire ati wenwe wikite uru wenwe wikite uru aca twendaga tuthondeke micii Right. Na kwoguo mucii ukwambiriria na hari we individual uthondeke area yaku ucio uraiga ati mundu ucio ni muteithitie karema ucoke baranginyo wiurie ni ha ndatereire raini ni ha ingithondeka because ni njiraga andu we work with what works Right. Wona wenda kuruta wira na kiria gitarutaga wira failure irikorwo iri o gwaku ruta wira na kiria kirutaga wira no ucio uraiga ati ni endaga mundu na mundu ucio ndaramwenda ni etikire tu kwenda mundu niguo kumutwara hanene muno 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 ni etikire ende mundu ucio amwende tu tondu kwendana nikuo gukuruta wira na nie njugaga atiriri kwenda mundu ni kuhuthu gukira kumumena It's actually so much easier kwendana gukira guthurana tondu wenda mundu ndungiaga toro wathii toro wenda mundu ndungigia stress wenda mundu nduriraraga ugiciria mundu uyu ngwika na atia nake Right. Kwoguo ri uhoro wa kwendana niguo mwega gukira wa kumenana Right. ikira ngia iyo ya kwendana Number two, ti number two, ni namba nyingi muno, ni tugite maundu maingi muno. Go trust thiini wa kihiko ni kindu kia bata muno. Reke njuge Jeremy, hey, ndahetwo rutha ni muthuri wakwa. Ngathii away from home. Right. Na karugano kau ndurigitwo niko. Na hindi iyo ndi away from my husband. Tungionirwo na mundu ta Jeremy kacha ya kundu kuu ndakiri ni ya ma boyfriend na ki twonwo na Jeremy ni ngurio is that your boyfriend Right. Gamera there is even one time twonirwo na my son ngiurio kana ni my boyfriend gimera I thought I told you I'm married ngiurio where is your husband Ngiuga ya Afrika. You must be a nut. Are you telling yourself that your husband all the way in Africa is going without girlfriends? Uh-huh. And you are behaving here like you are so stupid. You cannot have a boyfriend. Right. Na isokerera ndacokeirie mundu ni ati if I can trust myself,
I can also trust my husband. Right. Todo nige koro dira hota kweiga de trusted. No degeaga na gaja. Na nende tuka very suspicious. Kwa if you trust yourself, you'll be able to trust the other person. Sure. Na trust niwere haga ibara ili ya nyike muno dhinyo wa misi yeitu. Mwodo dareho kore oki. Mwodo ni atukere iluo. Okage ana mesiri ya maku kore atukere iluo. Dhimo e hau, nyore da koro rahi no mahora ni ile dhimo. No muadeke ile message. Asevete na abasi yao. Nyodo wako wako trust ana. Okay, trust we mwene. Nyoko hota kutrust ya doare agi. Kaudukare kagina ni kaudukavata mono. Is value your partner. Value your partner. Yes. Is it possible, Jeremy? Kwera mutumia waku, I feel lonely when you're not around. Can I tell my husband I feel lonely without you? Tikaige mundu aiguaga uguo no ukoro hinyo kwirwo urorio ugathie ri atura urio hinde wengeni ri ata koro urorio ugathie ri na no oigaga ati no hotaga kuria riri utamuonete dikomaga toro ndo ithie toke abereria kwandikirwo tumarwa ni hindi twakoragwo tukiruta githungu tondu gitiakire kiingi uria kihana riu right ndiri kanaga ni twandikagirwo marwa ngerwo life without you is empty mudusio no oraria ngathii ri aroria thabari wengi ni yari mission wengi ni yari kakiri kiwitaga gute mbao ni kou ni mudusio githe ndatete mbao. Wow. Ene de da ko he karugano ka handu to ikaragariria twari yangi na wa marriage muthuri wakwa gwesiria either one of us nie kanawe he mudu edete the physical touch is a love language. So as we walk ni to imiroguo uri andu makiwokaga itura ini uria twikaga ona umuthi ona inyu no mwikaga uguo mukima okuguo around gicagi yakwa nyi muthuri wakwa no akenyitire guoko. Right. And that one, of course, one of us or both of us, you feel very valued. No riu tukitukira handuri so mweri very very innocently oririe muthuri wakwa atiriri ni kura arenda kura itondu nenyitirwo guoko. Right. Na ndangiona gitumi kingi kingituma nyitwo guko tiga ngorirwo ni ndirathirite ni kura. Yeah. Turari uhoro wa mundu ku value uri uki. Sure. Na uge value mundu ucio ungi mahinda maria muri koragwo na mundu ucio ni uri igua fio ni uiganiire. Kiu nikio gitumi kiria gitumaga muthuri oima wira ainuke tene. Right. No ni kuri athuri angi mendaga kugerera kuri athuri nigetha makamenya kuri amigunda ironekera na study ya jikite Jeremy athuri acio mageragira kuri athuri aria angi matiri migunda mingi ta aria mainukaga. Yes. Yes. Pitanyaga wa mahiga homes ni egutumenyithio gu ni egutwira gu ka ni gu kana tigu eh ate abuya mathia gucemania ohoro wegi migunda matiri migunda meingi taria ma mundu mugira wira inukite gwake ni to weka study yo ona kro pitanga ngane gukorwa ri client witu wa research toki joki hau hagi loving your being an extraordinary lover. Forgiveness must be there. Right. Forgiveness is very, very powerful. Na ndu kaingi muno ni mugaga, I can forgive, but I can't forget.
Na thine wa forgiving and forgetting ni to caution na woto kero atiriri. You actually do not behave like you have something we call moral amnesia. Amnesia ni takuriganirwo. Ti keodo hihi uredwo uriganirwo kihane ni kiariganira na gitire handu kirokira. No kirea mudu akorogo akirwo ni reduce kindu twitaga clinical symptoms. Right. Ati wa forgive mudu. Mhm. Ukeheria kindu kigia kuonanagia. Ati ona umurekeire no uraririkana uri aragwikite. Mhm. Ukageria muno meciria maku makwirana aragwikite uru ukamera but I forgive. I dealt with that. Mudu ni munene gukira giko kigu aranjikite. Mhm. Na kwogo ndingiikaroro hau. Yes. Na rĩrĩa tũgũthomithia ũhoro wa forgiveness nĩ tugaga nĩ kũrĩ faces cia forgiveness. Faces cia forgiveness is one of them is uncovering. Uncovering is rĩrĩa wamenya for sure mũndũ ũyũ nĩ anjĩka ũndũ na njĩra ingiuga nĩ aniviolate. Na njĩra ingiuga nĩa overstep on my rights. Na njĩra ingiuga mũndũ ũyũ nĩ deservate kũmũrakarĩra. So when you uncover no kona eti thero mũndũ ũyũ nĩ aniviolate. Ũhoro wa forgiveness mũndũ akinyaga handũ akeyũria. Situation ĩno ĩteithĩka atĩa? Ũkamake decision atĩ mũndũ ũyũ no ndĩmũrekeire nĩgetha njeherie preoccupation ya atĩ nĩ anjĩkire. So forgiving that person is removing that person from the consequences of the offense. Ni aradisavu kukoro na consequences. One of the consequences ni kumurakarira. The other consequence ni kwedistance kana kumuresent. And another consequence hii no umopanishi kana mutigane. Noa uncover wono ugwo niguo kuhana ugaka what works ukaruthithia wira. Forgiving will actually do a lot and will do a lot on you we uhitiirio no soke uhoro ucio uteithie mundu uria nake ukuhitiirie na face iyo itwaraga mundu face igitagwo work face ni kawira ukuruta gakwira meciria maku no. This person is much more important than the mistake he has made. This person is with me to stay. Kanade nake tutoranie. Noti ahiteria toranwo kana tutigane. Riu hau niho kuruta wira. Na face ĩrĩa ĩngĩ tugaga ĩtagwo deepening. Ũka deepen ũhoro ũcio ũkeyũria atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ndehia. Ngwĩciria nĩ tũteithagio mũno nĩ ka episode karĩa Jesu arĩ nako rĩrĩa areheirwo mũtumia atĩ nĩ egũtharagia. Akĩra andũ mũtumia ũyũ mũkwenda tuĩke atĩa. Na akĩmwĩra mũtumia ta ũyũ rĩ, hĩndĩ ya mutha nĩ kũhũra ahũragwo na mahiga. Jesu akĩmwĩra hatirĩ problem, no tũmũhũre na mahiga. No nĩ ngwenda mũndũ wa mbere kuoya ihiga akorwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ehia. Twĩ hamwe Jeremy? Ndĩrakũigua. Ndĩrakũigua mũno niĩ. Ngwĩciria nĩ kaũndũ ngwĩkaga namba kwĩ mute. Yeah, ndĩrakũigua. Ndĩrakũigua. Jesu akiuga mũndũ wa mbere kuoya ihiga nĩ ũrĩa ũtarĩ ehia. Na mahinda maingĩ niĩ nĩ ngoraga mũndũ nĩ ahĩtĩirie. Na nĩ ndarutire kaũndũ atĩ mũndũ angĩhĩtĩria nĩ wega gwĩcokera ndĩyũrie niĩ nĩ ndĩndahĩtia. Ona ta rĩu hwaĩ he mũtumia ũrahũrĩire thimũ ena mwĩrirwa mũnene mũno arerira mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ na macakaya. Nĩ aigire nĩ ekũnjarĩria na ũhoro ũcio ũgĩcoka ũkĩmũrĩra. Nĩ araiguaga very guilty. No ndĩramwĩra reke ngũteithie. Gĩthomo kĩmwe twathomithirio nĩ Jesu Kristo rĩ,
ni ate ogikoro ndure wehia woe higa ria mbere right na niyo obwo wekete dane kama ita maiki muno ni maita maiga na Jeremy wana herera mundu ni ukumuhurira thimu ni gukuhurira in 10 minutes maiki muno ogasoka kuririkana wiki ya thira kana ona tulirikane niguo rimbu tumiyo sendira akimwirire nie ndingigukua ona hani tondu kwina maundu maingi muno na nie dane ko guo kwoguo nie ndi ni goya ihiga ria mbere she was very very happy kwoguo na njira ingi ngugaga atiriri ha tureta deepening ya forgiveness iri ni kwiyuria atiriri nie ni njehagia ni hindi da kero kwoguo ngoro yakwa ikagia na hinya wa kurekera mundu ucio ukuhitiirie na particularly riria ari jamia nike wajia jamia nike die nike wajia kurega rege kana ndiramenya uraki huthira laptop ti thimu uraki hurirwo but no to githi na mbere thi na mbere ndirakuigwa haya rego kiugaga atiriri handu haha turaria uhoro wa mundu gutuika an extraordinary lover ni wamenya ni kawira right he wira ukuruta na tugaga gutiri kindu kingioneka kiega gitarutirwo wira you're right eke turutire kihiko wira na reke tuke haha hangi andu maroiga matiheanaga gitio mundu ndanyendete maundu maingi maingi Do you know issue ya besa ni koragwo eho muno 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 adu makimenana magigakinya gutigana muno muno besa muno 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 na besa achari bara sia besa katagatini ka muthuri na mutumia sia bagereria handu hetagwo lack of transparency mudo akaigua nyarenda kuhuthira tubesa twake kaundu uyu nge ate kumenya oimana tuigana right na huthirire atia na ni uwe fio thina ucio umaga wikindu twitaga unwise spending or unwise right. shopping unwise shopping todo thina wa besa ni kuri kindu twiragwo gitagwo needs and wants needs and wants right adoma getweka very keen adoma gehota ko separate the two needs and wants we see ya best I think irehe bara the other thing ni uhoro ucio wa dokumenya besa ikoragwo hindi ciothe inini gukira mabata mabesa na ni uko make a very very big mistake nawe Jeremy wa na make that mistake nie wajiko wake kangada na make that mistake na do the man make that mistake spending money that is supposed to be savings on luxuries we make that mistake a lot spending the savings on luxuries Dio jere miraxaries ogesitani tadu Hey laxaries question turasi menyire riu ni kuhihio tai na mask reke ngwire ni internet turasiragia laxaries ni utonga wa ngari na ndu Riu kaita menyire Nirona Nirona na tena to mask to ige hari ajuretie I know kuhihio tai na mask guthie park riri urenda guthie guswim riri urenda icho ni icho de cia tari cio laxaries ko ici And you can survive without them. You are right. Reko gore besa rigiturwagira. Ni tondu ni ndicihuthireere luxury-ini ndarega gucirehe hari aciagirirwo ni gukorwo ire. Na riu ningi uhoro ucio wa mundu gutuika transparent. Ni andu aria ndanaria nao uhoro wa besa ndimeraga nie ndire besa nyingi muno. Kungitwo itonga nie ndingigeria gukuhiriria hau haretanu. No na kungitwa thini nie ndingithie na uria njui ni ati
ukiriha it is de hau gataga teini jikiro handu hau kungitwa thini ni ndingithie na kungitwa itonga ndingithie na handu hau de gataga te tihoru muno no ni jiraga ngai ni wega ni tondu ni andaithire kumenya ni kuri kindu gitagwo kuhiga na besa kuhiga na besa ta muthuri na mutumia ni ugwati munene muno mundu mwanyu akiuhiga muno na besa ate ta mutumia wanjirire ni na ni housewife eje ya ni ni dige koro de mukegu wonyo na muri akigu ndige koro ngithukuma ati nengagire muthuri besa ndige thukuma angikona siringi yakwa egwite na no igwa ni housewife right na maikarite nyumba ya gukomborwo na atigagirwo besa cia kuruga ranji na gatigirwo cia kuruga sapa right na cia kugura thabuni wa kuhura nguo ngikimuria atiriri Rĩu tondũ nĩ woiga ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũgĩ ndũngĩkorwo wĩ mũkĩguta ithuĩ-rĩ ĩ ũcio mũikaraga nake korwo no ũhĩge tawe right ĩĩ atĩ ũrĩa onaga yake ĩgwĩte how would that be rĩu kuona njĩra mbeca ikoragwo ũyũ ũkũheaga-rĩ nĩ gũkĩge mũkĩgu Weo githuko mbiyaku agikona sirigi yaku igwite thi. Ikoro nake no akiuhige umuthi. Ukona yake igwite thi. Eh, ukona yake igwite thi. Nie ngakiuga atiriri, ni tutige kuhega muno na besa. Right. Tondu ona twambiriria bara he besa. Tugucitwara kundu kuingi muno muno muno. Undu oro umwe tu ungitriga problem. Problem ĩyo ĩthiaga ĩgĩciaranaga kũrĩa kũngĩ guothe. Na niĩ ona kaba hihi njage gũkorwo na mbeca no ngorwo na gĩkeno na thayũ. Right. Tondũ na mbeca gũtirĩ hĩndĩ ikaigana. Niĩ nĩndathomire handũ financial management na kĩrĩa ndainũkire nakĩo. Na kĩrĩa ndũraga nakĩo kuma kĩrathi kĩu nĩ atĩ money is always less than the budget. Hĩndĩ ciothe mbeca ikoragwo ĩ nini gũkĩra budget. Mũtumia we ũrathikĩrĩria. Ũmenyage hĩndĩ ciothe mbeca ikoragwo ciĩ nini gũkĩra budget. Ona icio ciaku ũrahitha, no irĩthira. Mũthuri waku tiga kũmũ-expectaga atĩ akorwo na mbeca hĩndĩ ciothe tondũ mabataro makoragwo me maiki. I would rather mũikare thĩ, mwĩrane maa nĩmo mabataro maitũ. Na ici nĩcio mbeca iria Ngai atũrathimĩte nacio. Tũngĩteithĩka atĩa. Na nĩ ndoraga ngona andũ angĩ mathire mawĩra makĩheo mĩcara mĩega mũno. Na ta kũu mũrĩnda Jeremy mũkanagia ndora thĩ. Mwĩ ndora nyingĩ mũno. No ũrĩa gũkĩrĩ. Mbeca icio ciahota gũkorwo nĩ bamĩrĩ yaku wendirie. Right. Todo ni wendire mbeca muno uthura family yaku yes na muthia wa uhoro ni gugakorwo kindu gitagwo hopelessness helplessness avoiding each other and probably premature death ona loneliness no ikoragwo kuo todo when you are not talking with your partner right when you are not able to deal with your issues together. The mother si otakirirwo niri. Na mwirwo niri inywe ri. Na rĩu njorie mwarimu to no wekaga mũno ni kũhutia ũhoro wĩgiĩ mbeca ri na actually to na kona issues cia mbeca ona hau kavere ko na mũndũ akwandĩkire kĩũria kĩgiĩ mbeca. Rĩu tondũ we nĩ ũgĩkoretwo gũkũ Amerika na nĩ njũĩ nĩ ũikarĩte gũkũ nĩ wonete na nĩ njũĩ nĩ ũcemanĩtie na andũ aingĩ mena issues cia mbeca. So, kanĩkĩ ũrakiuga? Na ndaguĩte mũnganagia mbeca kũu thĩ To kiugire ni ndakiunganirie uga kuria ndatereire ngeiri. Ndihoru guke ndagukuria. Riu ukoragwo mwena uriku. Agikorwo na no arogotirie ta ithwe guku. Riu ri. Now, ngo ndakumenya atiriri. Riu the good advice to do most to na taru guku America ndo mekaga. Ukorwo ni ta mutumi urathie gukirogota mbeca icio kuria ararogota mwena uri arogotera na muthiri mwena uri arogotera.
Leo moka ya mudu wa kerwa tiriri. Leo aige mahala leo mutumi yosho kutuwele hau bere. Ate mudhuli no onide sidigi ya kwa hithi. Wakora mudhuli besa siyake sidi ya account yake. Mutumia besa siyake hithi ya account yake. No makaka ya nabiru. Kwa alia mani ya dhuli igemuno ona matari mahuti ya sidigi ya tumia awoko. Ona ni ya dhuli igemuno matoya tumia omena abia sigana. Todo maugire oke okay, nyumba tuli haagirithano kana ngiri imwe we ni woriri ha nyumba we ni woriri ha mai kugu hatiri handu muthuri angikinya auge isi ni besa sito fata ni biru riu unge advice ya duate what is the best way todo taruhe mutumia wa jeriri ati we ona ngithie aremererwo ni kuri ha biru iria agairwo ni muthuri we arihe muthuri ona ndangiruta onake kafa mai gatu Jeremy hado hau re hado hau right. hatire kedo kire ya kia mwabanireirie ke mwabanireirie na wendo mwabanireirie na understanding right mwabanireirie na communication what is communication trying to understand your partner as you also try to help your partner understand you kana account nimwe na kana account ni separate we are talking about income where kaya to hete. This is what I have. Nawe ukoiga this is what I have. Twina besa taisi ile ni ata ya toge hota gweka. No to hota kukopora nyumba ya besa siga nona. Tuthi tukopore. Tutige hota kukopora nyumba ya besa isi. Oleke tu sali hale ya toge hota gweka ate. Ukopora. No to hota kutora mwana shukuru ya kiradhikena. Ehe dhukuru ya tutige hota nitumu toareno. No tuhote kukura kaplot. Ere haa tuki nyetere. Onakono karoni tuku wayari. Nituku hota kusavisi karoni kau. Eke tukure kaplot. Tukukura kaplot ili no tuhote kwaka. Ehe. Nituku hota na tuki kia karoni kakika kwakari. No tuku hota kusavisi karoni kau. Uhoro wa ama niye Jeremy. Niye di understandaga. Ulea mudhuri na mutumia wake. Mage ikara. Modo besa siyake ohere ile hadu kabagwe no yoge daramenya ena ke na oyoge ne guthirirwo na dagithi hari uri yoge amwire ndeithia no ugakiriga ningi uhoro si wandu gucea bill zire idite kyagirirwo ni guceo kuringana na uri mundu angihota na besa oh my goodness besa na uge siga atia no irethie right no iguthi we muthuri urarega kuhe mutumia ri urarega kumuhe nigetho twareku atumia mana uka kuri nie me na uru muingi muno tondu we ni wone haga school fees ya ciana na wageri akurora ri kira kira tuma mutumia ucio arehe school fees ya ciana ri ni tondu hi muthuri we ena karoni hana na besa ciake itirahota gukavaroni na ikave school fees mutumia akorwo na bitterness nene muno gakimuria tanjira atiriri korwo ndunarira ciana thukuru ri besa icio rathukuma ukwenda ugatwara ku right kogo baiga atiriri hatire icio Jeremy let me tell you account ile adari nayo demo ile tu right ono muthi uyu nduraga nayo na muthuru wakwa dami access aga no gutirio ndungioneka ate desiri ate no hithe besa icio ate ngeteithia handu muthuru wakwa ataramenya even if tukikorwo twina ini ka mwingi ni ndekaga hii ka account ka gaswero nigetha muthenya muna tukerana ha hena besa tungititimura ka undu gaka turenda gwika na muthuru ucio ona kiaga kiigua iti theru this is great support turehithanira na besa we mutumia ratho kumasia kugatwa raku na guko thanatha guko Kenya ni kuri ka undu kera gwati mutumia githukuma oigaga mai mani na tondu ni akwenda kuoneka ta mutumia mwega muno akiari uhoro wa besa cia muthuru wake oigaga our money right so cia muthuri is our money na cia mutumia is my money Nika wera turutaga muno kuiguithia andu ati mundu no atuike transparent na besa ciake.
Mutumio mwe erigite kujira, and I think that lady is a pastor. Ne thomi the ya pastors once in a while. Right. Na mutumio ajeri, nie mudhuru wakwa dike munegera besa si yakwa. Gimoria neki, akejira he is extravagant. Na toke aragia toke siraga. Gisoka kigo mutumio na to protini aguraga. Na ke gwoleri akejira mudhuru wake na ke ne agura to proti. No arona akorea mutumi agorete compared na korea muthuri agorete ni shadu iwo ona kama gete kelie manyitithanie tubesa to wake na twa muthuri wake makigure hamwe right na rewi don't see ile omwe wa wake korwa tare hori githiti korogo cicio cio atigo you are right anes gokere na maudu maria murarehe mareto prenuptial agreements Aha. Ndio ndiye amaiguite tene. Leo maniyo na ndi ona ndire hando ndidasemania na mundu. Ureka ohiki akagweta kigo kigitagwo prenuptial. You are right. Todwa dwa shiriri ya medanite makorogo mari kire ndinakio na kire ngagia nakio ningiito nawe. No ha ha harero hena prenuptial ri. Prenuptial my understanding ni ate ido isi ile. No, hodire. No, is doke hodira. Geke tire de gatu kagiaku. Nadi do na modo makehika ni anore oke makira na singo si amade bosio. Dari kana geoka Amerika ya do dauga ne geoka Amerika ya bere to na my wife to ne to ake gua Amerika do ne marota abia na jira ne muno. Korogota. Ne to ake kile madhafu to kera na my wife. Rewi duwe to adikuri Amerika. Turadi tu he miakeo. Tradi tu ihe miake nagisora nyumba ithatu cia gorova ngiuga bai miake yo kukoroja kita nyumba ithatu cia gorova kioneki eh tu ayoka kwa America ni tu ayikorie maundu ni different tondu miake ya tuhete tano ri uthukinya ginya mwaka wa gatatu ri my wife una ndathiaga wira ndathumite athiete wira aya Kogo leo kionaki kile twa inayo yake hana takia bako suha. No, that was okay, Jeremy. Right. Kogo roiga re Birmingham we ori. Mhm. Dehar mutu bia okire agitige ndia gatukaga ke Nairobi. Right. Ai soka gikomba besa. Mhm. Agiuka. Ati within a few days. Niko hutumira besa siaku. Mhm. Agiuka ko bere mudu agithia America no ka gikora ko ikimenya ati ndari na work permit. Daha. Kirea ke gino ka mudu agikora ko ikimenya do igithungu. Mhm. Butumia aisoka gikora gutire mudu ngimutura sida wira wake. Right. Akorire tugisurvive ku na guthambia nyumba. Mm. Eto ke mwira okatuko ni guthambia ke nyumba. E ure akoro we ni woheirwo nyumba guthambia ri. Ndo imwathi guthambia nake ukimuhe kire ukwenda kumuhe. You are right. Besa si akore hairi akombete igakinyari. Ona ni kwamba kuria ka ni kwamba kuriha. Oigirere ke joke Kenya tigiti wa kota ra expire. Wow. That's what she did. Besa ni kedo very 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 tricky. Sure. Na besa mugenda kuhitaniria besa mukuhitania oro rucini. No mugenda besa ituike your master. I mean your servant. Ni kumutugata. Na mutire hindi mukamenanira besa. No watu kamuge muno na besa urikora we muritu muno. Wow, lekenya pe dabri adoigana na hamwani mutwe na ndoingi muno ha maratu irorera ni gatho muno thuo wa joro Asante sana Maria mwihaki ni gatho cia mwanya
Wajiru wa Jimmy, ona yonatura ni yonatothikiri na mwalimu. Thank you, muno Gladys Maina. Asante sana kwa transparency is very important in marriage, family, especially concerning finances. Mudogo etuo Dolkasi Jiru, thank you, muno nogeta kwa iwake muna hau. Ne gado, siya mwanya. Catherine Dongo, ukaiga ona yonu wanyita nila na idwe muno makeria. Reverend Mugo wa Magi, ukaiga te net good topic. Na ukaiga te JD na Auntie Tabi mukondani sana. Thank you, muno. Mudogo etuo Luthu wa Mwagi, ukaiga wego ko nogeta binti Mary Kabintiti asante. Kimodo Esther ukaiga ti tiitheru odeto needi to aya thank you muno mudogo wetwo Kimondo Esther nidraku na thank you very much Joani Karoliku makoremena wako ndogo wetagwo Seattle thank you very much mudogo wetwo GK onawe hamwe nani mudogo wetwo aha aretwa tia nyige muno ishi message ona diona ta Gosire kiano negado siya mwanya indira mwanya indira mutabura. I appreciate your presence. Wakoro hamwe naidwe na mwalimu tabi wagi kanga. Mudogo etuo Daniel Geshohe. Thank you muno kaugati kuihoka na Nokio kedu kiria kiavata. Thank you makiria. Wairimu washage. Thank you muno raigo na yawe kuwa muno makiria. No kaigati you are absorbing this wisdom. Mudogo etuo Ashkomere. Eka ye mire waka guwade. Gaidheka muno makiria. Kaigati kuwale niria ni kuwega muno makiria. SG Wabui, thank you. Nasema you are following. Asante Rachel Lee. Kaigati we mitabo ine Pility Mato. Kaigati kuri mwena wa Seattle watching. Asante sana. Peter K. Mugai, the curious kumakura mwena wa Atlanta. Mkaigati mkondani. Eunice Kehiko. Unayo kaigati Kehiko. Kaigati ukondani. Na wedhu wajoro kaigati tavitha wagi kanganu wageni ya muno. No kaigati igaidhika muno tabi wagi kanga. Haya, mweno yoge gedhiye kurora hii karatu ina adume. Mweno yoge wa WhatsApp. Niwega kurora kana ne toku na adume. Goku na gona ukirio na adume. Kuo thegi muno mudu uwe tuo Mama Santana wekule mwena wa Kenya. Bishop Harrison Mudhama gaidhika muno makiria wa Israel. Thegi onaye mudu uwe tuo Gimawata koma. George Wainaina kumakule mwena wa Indiana. Madhia wajroge, thank you very much. Banse kumakulia mwena wa Alabama. Gado shia mwanya, muno makiria. George Wainaina, thank you. Madhia wajroge, asante Sandra, muna inyothe. Wini mwa masharia ketu wa UK. Salimika sana. Aya, Joyce Manguru, gaidhika muno kagate. No mudho kume, na mudo mutoge. Asoke mudhe nyomwe, akugaruruke. Taka mudho, na mutumia. Ogetiwa otari onaki. Kugwa newe ngatumia tuivage. Etakuwa Joyce Maguru. Ekulia mwena wa Seattle. Ozi ya neo hega. Natoko kana neti ya koo hega. Lady Amuriongi. Alaiga ekuwa muno. Hamwe na mudogo ito Rosemary wa Dallas. Alaiga nice topic. Hey, hauna holi waki gani geni ya kio hega ati ya mwalimu? Toku gete adomatiko hega na besa. Aha. No, ozi yore mkite ti hoge ya raigiria. Ate, edo dekene odwaro ozi yororu. Ate. No mudu ucio waku ri mwagirirwo ni hindi ciothe kurutaga wira wa kwendana. Githi ndiraigua he muthuri unjirire umuthi ona ngireherwo mutumia ungi arehwo amuracirie ndangimoya. Right. Tondu uria enake ni mukenu muno nake. Riu ri mudu ucio ureciria ati ni agacoka mwathukuma nake akugaruruke ta kamuthori. Ndukigerie kudefend uhoro ucio. Ulekeda, dakana kinye hadwa tuike negoisiri yodoge. Toso kato urandi ya terere Jeremy. Niki egeto maga mareji. Ate ona adu mamisa bia muno. Adu no mareda kuhikania. What is right with marriage? Marriage niki ikora woke. Niki ikiega kia marriage todo. Ado matiga atiga kuhikania. Na negu ado moraga nire. Na negu ado madivosa nire. What is right with marriage? Leo diwe kana hemo doge tu sokeri yake uri yake. Aya, togo yetelea tuigwe kana hemo doge tuira. Thegi muna mudogo yetoso suwini ya jilagwe. Ivye muna wakura wakura mwena wa Richmond. Na mudogo yeto megi wajiroge kura mwena wa Texas. Bansi thegi muno na he by the way mutumia mwe my friend urahuriria thimo muthenyo ngi na ndiramu ona kiriatu thikiriria arajeriria niwe wali mwalimu wako ate mwalimu wako ajeriria niwe wali mwalimu wako riu hende otari ko ni ahurite thimo na ndeciragia niwe oka gukunyitirira haya ni are itireretwa adigeririkana no ajeriria niwe wali mwalimu wako ucio no mwaka akoro etago ni mutumia ee no mwaka akoro etago Esther Munywa
diwe no ni ajirie ali mwalimu waku. Na koro tiwe ete kire ali hura rigi atwire niwe tondakire na ali mwaiki. No esta munyu ane join aigagira na makaigira na muthuru wake. Na muthuru wake niwe wathomithirie githungu. Majana medio ka ni we ne join githungu. Thakigwa ali mwalimu wa githungu. Nie de githungu kega muno. No tikire ya kuhinga na maniuru. Eh. Nigithungu kirea grammatical. Hea na kia wathomithagia majiraga wali mwalimu wao. Ndiuka ni kiabu kaa ni kiu. Niku. Ona hake murata waku weha weta kwa nganga wagiga. Newa hea gaisi wakaja wali mwalimu wake. Damu thomithiri ya ginya akiu managire dire atagia nyitireke igoro wayo. Baba wao aturoigaga ari mutamise sigikanga ti ari mwagothejirwo guko ni ari mwagothejirwo buri kogo irenga ngefage aririkane mwarimu efage ni ajimeko no age jomono ni mwono ni ndo wa mwarimu wako thank you muno ni andu acio marangeithia yes ndirakena ni kumaigua thank you so much the lord bless you Lea wake huha jira kwe hithie muno, mudogwe toka Ameja, mudogwe to GKE, Maswa Duncan, mudogwe to Joseph Wainaina, kagate God topic to help many families, na kagwa asante sana. Haya, no to shoke mweno, na kenyambe double dume, haa, nidiona mudogwe to Michael Goge, nidiona mudogwe to kumakule menwa Knoxville, Tennessee, so gadego ko, Joyce Manguru ego ko, Joseph Moragendra muona, Mudogo ito Pility kuma kule menwa Massachusetts. Thank you kanyoni wangethe. Mudogo ito soso ani wakavuwe. Gemawanta koma kuma kule menwa Mobile, Bansi, Megiwajroge, soso ini. Asio the twina omitabo ini. Natogethia na bere gushiria. Negoke ya hegezi mwe mwe hihi. Ok, iwe kane uge soka liyoke ureke wako la walia. E walia atia? First of all, Jeremy gwere. Kodoku kule ya doa igemu noto ya ine. Usiole itaka meja damu ya tale ya siyaruo. Excuse me. Nane mura atawa kwa muno ka meja. Nijoe araria hae kudugu itakuwa Lawrence. Usio ni horo wama. Nede arata iki muno kuhu. Kiuliva kewo kuhu etaka ni tege rile na arata iki muno na me Amerika. Aha. Kiabu neda ikarile kahida o kanini muno. Na kuhu adwashio. Umenye ni adu avata. Ni adu avata muno. Ona magethikiriria programu ine no yaku ndukamoye na itheru. Kiuria kiria ngurithie Jeremy. Ngurithie atiriri. Tondu gutire hindi tutaigua gugikwo mohikire. Right. Gutire hindi Jeremy uteragwo jariria mundu ri. Na ni gutire hindi iteragwo jariria mundu na aria ngimeragwo ri. Na kehiko neguo ado maroire moragana mekana atia matigana. Niki gituma kehiko gikorwo kiri o kindu gikwendwo. Right. Niki gitumaga. A good question. Keto sokeria ni soso gatha. Aya soso gatha karibu sana. Etorako igua soso di nabere. Mora digua. Etorako igua soso. Yuria ya kune ki era muno. Na. Ale aki apereria ine po igua ga awa obi wone todo wa Adam. Aone we wabiru one odoa adamu Enyi haye nade kagera moguri we Wasione wa moguri na utugate Uwe aye naigari ne odoa guadeka Tayure aware homo da waedeni Akiugani kobera adamu moteidia Wewa eire musa madali kumi Usio wale homo veno evigo. Inwa tumi ya dekagera ya zulianyu. Madekagere mugia dekera moazani. Modomoro umene mote wa motumia.
bana asifiwe ni rwari ganira ni digana yurorege ni maundu ni kumaka nego kiri hende maza ni maga ima kagaruruka agere ilo ni wito soso deje right na nego shoki ya kiwoke uvya tabe nye diwe uhoro wa muigena digi omenya no nego siria mtumi ore okona guhana tamobu mokegu harimu bulwe mudosho niwe mwega mudosho we nyihagia mudosho tedaga kuneneha mudosho toi fario ya maundu mudosho niwe mwega woo kamenyaga tuwewe dugata dhili wa mshishi nani ule igiaga meiga ini toru wawadika nani ule tolera miakame igena dayo na mauruta ni mashio ni mega munu todo gwe siria uge waku na higo siya itigo wake na mshu waku na dogo tulie mshu waku na gaya uge tulie na uge waku we mwini no modoli otari hizo modoli otari muge modoli aoi kunyiha na wazika modusio negwe tulie na gaya todo modulusia rekila gakoli kei mutumi ole wa mbebori kutahitigia todo na ije muruma ona ije mwekatea ona ije mwagali ura mutumi oyu aturaga hana uguo nyarike yo neatumaga neoraga nyumba yake right muguri igala atumia nye ije nowe ni umakiretu oze bwana asiziwe na mulazi mwone ngai na wakikango wenda nyeke aya bage muno itanasokeria bagikanga itanasokeria bagikanga kejo yathimu ege maune majibu maku makwe mutumso so gatha raiga mutumia gone kwenyihia ona gari ru atia ni muthuri akaye apo apo na itanariga nero Jeremy ete kire mutumia so to mufatibia to muite turega muno idwe Jeremy ucio araigwike kuraihu muno. Yake. Ore pahikaga, mara oje se ukarashi pahikari. Ugato siarari. Aavi todo ne la gotide kone na dire kone asiari. Kore age magi goti kuhika, lego vie nigetha magie ciana na ciana cikoci na ithe handå gateithe nä å rä a nakwenda kwerä ndiathiä rekwa kä gä a mwana no ä mä aka yarä ngå thi kå rä a thimä re kå rä a ndagä a mwana njoke hane atä nä rokä te gwoteithe wa mwana nä ng'ania nä maremanirwo no ä mä a å rä a wathiä te kå nä atä rä rä ndiathiaga gå ikare ndagå thiä ngä e ciana nyumä re niä thiä nyå gå nä å ingiuga Jeremy aya thank you muno John Keo thank you muno John Keo asante sana ucio ni woni mwega muno makiria reke tuigwe mundu ngi aya muthoni wa St Louis katoko igwe nawe aya karibu trako igwa kire gitumaga andu maikare makiaragia negative uhoro wa kihiko na no maragie thamake hura kuo ni woni wakwa ni uyu ni tundu kihiko ni it's very original from our God who created us very original na ni tundu ni original it's connected enough no ni undu wa rung'athio rwitu tutiendaga kwenyihia turimirire kihiko kiu rung'athio rwitu na gwitongoria nikuo gutumaga twarie negative no korwo no twandike tungicokaga okuo na tukenere uguo ni guteithia thank you aya thank you muno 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 makiria mundu gwitwo muthoni wa St Louis na gwiciria mwarimu ni twaigua nitwaigwa andu igano na mageria gutuhe anja na joke kuri we ndie kana he anja tuona hau Jeremy gwedete twambe tuhe susu kathari twarigi tumwite susu digital
Right. Tono kora wale wa bere kuhura thimu. Niguo. Oro sio ninyonaga webere muno muno muno. Right. Number 2 so gathania ni atide kagereria atumia muno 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 horo wa kwathika. Na gwesiria kira gitumaga ari horo wa kwathika ni tondu kwathika ni kumuciarire maciaro. Ati ni ahotire guikara kihiko-ini giake na gikorwo gitari na mathina maingi. Gwathika tugaga gwathika ni igai na gutire hindi mundu agathika atuike oimoro uguo tuhu. Andu acio othe macokia kiuria ni nguririkana he hindi twaritwo ni mwarimu witu agituria niki gitumaga andu macokie ciuria na mundu akandika uhoro muingi na mwega no mwarimu agokaga kanja. Mwarimu iria twakimwirire arimu ni gutuika hash tondu ngikiandika wega atia na gucoke gutuike ati ni wagwa. Mwarimu atwirire andu magoaga igeranio ni undu wa kwaga guthoma kiuria wega na ni undu wa kwaga guthoma instructions wega. Tondu andu acio ni maracokia ciuria wega muno no matiracokia kiuria kiria gikuritio. Tonie ndikuritie niki kiraria marriages. Guritie atiriri niki gitumaga kihiko giture gikiega na kiendetwo. Niki gitumaga giture gikiega. Na waya maranjira mundu arega gwathika kihiko gitikwagira. Muthoni wa St. Louis. Ndoi hau ukugete ukugete kihiko. Kehiko ona gikiuru muno no andu no mara andu na makiaragi uhoro wakio uru wakio andu no maretonia ku andu no marehura ku no turagia na mohiki no ndukuragia atiri niki gitumaga tukiende niki gitumaga kehiko gikoro gikiega ona andu amwe mathiete makagerera ku magakora gwikuritu uguo. Right. Riu ne ari gwada andu moige atiri kehiko ri nikiega ni undu wa 1 2 3 ikau niko gacera karia ngumageretie ndikwenda maige kihiko kiremaga ni undu wa kina na kina ngwenda manjire kihiko ri kivata ni undu wa kina na kina na nikio wonaga ona andu mahika ona maituguo matigana na baba wanyu no ukahika ona your brother ahika ni amatigana na mutumia no ukahika ona your sister aga guikara kihiko-ini kana ona agerwo ngero we no urahika. Kihiko ri ikoragwo gikiega niki. Number 1 mundu gwitwo miringatha ni ndaigua te gukuhagiriria tondu egutwe ni waigua rwimbo ruria tuinira. Right. Ati mutumia obirwo ni undu wa muthuri. Yeah. Na niguo njuga kaingi muno tiga gucaria muthuri mwega. Caria muthuri uria Ngai oigire ti wega ikare e wiki ni tondu ni arabatara mumuteithia. Mundu ucio ndakinyaniirie ti igana kwa igana tondu korwo ari igana kwa igana ni akeikaririe. No Ngai akiona ti wega reke ndimumbire mundu wa kumuteithia haria atakinyaniirie. Koguo kihiko ri number 1 is God ordained. Ngai niwe mwambiriria wa kihiko. Na kiria kiambiririo ni Ngai gutiri mundu gakinina. Right. Koguo tumenye kihiko ni kia Ngai. No kiingira kihiko umenye iyo ni biashara ya Ngai waingira. Na koguo ndugathii guthaka nayo. Number 2 kihiko ni kiega tondu andu aingi ni maremagwo ni guikara matari ahiku kana matahikanitie. Kihiko ni kiega ni tondu Jeremy kuri ihiko nyingi muno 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 ngenu. Na tondu Jeremy andu aingi aria matakenete thiini wa ihiko ciao nio mokaga gukwira ni marenda kwiyaria ri. Ta ni uriuga riu ndikwenda acio riu ngwenda andu aria mena ihiko njega moke meyarie. Right. And you will be surprised. Kwa hiko nyingi mono kenu.
kuri andu makena muno na makoiga akoro kuri kindu ngai aheire ni muthuri akoro kuri kindu ngai aheire ni mutumia na ciekuo iko nyingi muno koguo ona hiko igitiganagwo ni kuri kundu kuingi muno ungithie uroreke hiko guo ona weigwe ni ukwenda kuhoya ngai ugie na giaku undu uria ungitumake hiko kirugame ni tondu mundu ni agaciraga ahika mundu ni agaciraga ahikania eka programu kangi twathomagoro kuu Jeremy tondu ni umburirie tugwaci twakwai No kigwatia thitima mwena waku ni uranjia kuira ndiramenya ni kii kiratuma anjie kuira Akwira ino na ti thitima Jeremy Thank you muno mitabe ni itia KDM Ngacokia ngatho cia mwanya ni inyuothe twina inyuira ndiramuona niguo korwo ngimutambura kahinda gatari kuraya haya Tugithie na mbere Gwatitia ciothe Okay Gukura program ingi twathoma kuu ya chaplaincy na nitwekire study ya uhoro wa andu kurwara tondu twakire ina hospital setup. Na what we discovered ni ati andu aria marwaraga na makahona raithi ona magitritwo ni madagitari ni andu aria me in marriages as opposed tu atwaya matare theini wa marriage either mundu ni widowed kana ni divorced kana he ni separated ado acio kuringana na medical research acio mare wiki matihonaga na ihenya taya right. mahikanite so in other words okihiko ni gitaithagia an individual's well-being and of course both partners ni maki enjoyaga that benefit na kuoguo marriage gutire hindi igakinya etuike ndirikuo ini mo ni tondu is something very necessary it is something very much needed by all of us it is God ordained na ngai akiri guthondeka undu ni athondeka sure uguo niguo ngwendaga tukinye haha tuge Marriages ni irathuka muno kwina very high divorce rate no probably the next class no turore tuyurie ni weaknesses cie iriku thini waku Jeremy na ni weaknesses iriku thini wa mutumia waku ni weaknesses iriku thini wa muthuri wakwa kana thini wakwa itumaga andu matigane na next week gaya tukinyaniria nitukageria tuhutie uria mundu agirirwo ni kuyasesi particularly ni undu wa temperament iria uri wayo otwaigire temperaments affect all that you do all your behaviors are influenced by your temperament na temperament oigire gutire temperament ikoragwo na strengths ciki na gutire temperament ikoragwo na weaknesses ciki ni tukuhutia tuge Jeremy ni wa temperament na maya nimo mohinju make na maya nimo mahinya make na koguo wemenya ni urithiaga ukiroraga haria ukubatara kunyihanyihia nigetha ndukae guthukia relationship ino yaku na muthuri waku kana ndo athukia relationship yaku na mutumia waku kwoguo ingienda kuga kihiko is here to stay right kihiko kina benefit nyingi muno kihiko kiingiragwo ni andu voluntarily kihiko ni biashara ya ngai Jeremy rewe wi kuu na niĩ ndĩ na guku ninamenya kuria turanirwo niende ya ndakwa tondu ni urajigwa no nduranyona ndirakuona ni uranyona oh yeah dikio ikura screen yako ya githii tondu nie ndirona blank ne ne ugicoka tuthi na mbere okay sawa sawa ni oka riku oguo ri o mundu witu wike hiko-ini anyite maundu macio
abiriria kurutira kihiko giake wira na ndirenda gukwira Jeremy ando aya nitumahete the ingredients cia kurutithia wira right gutire mutire mundu ratuthikiriria wina excuse ya guikara kihiko ini gitari gikene no tugire riu nginyagia hau no maturirie hana ndekire ona hatiokire ona hii ni handaitiria no ni tuguthio na mbere tukigeragia kuongerera kamuhuko-ini kau turekira next week twarie uhoro wa temperament o temperament na weaknesses ciayo nuria ingihutia marriage o temperament na strength ciayo nuria ingihutia marriage hau githi ti hega hau ni hega muno muno mwarimu na ni ngatho cia mwanya muno makiria na ngona mundu ugwitwo he mundu uraiga ati I miss to get married, but dali jikana hadu hau, gathiruo ni hinya. Gwishiria ose ni mudo wanahika, no akaigate, ali jikana kahiko kea bere, akaigua oro ni hinya. Mwere ato waneka ato Jeremy. Yes. Aya, kore na mudo eto Beatrice Kangagi, arauga ego kudhegi, muno muno makiria asante sana, mudo eto... Esther Faith akauga ego ku ni ngatho cia mwanya na ni marake na muno makiria ni direti ino koguo ona andu aria magive upite makona iko cia ota ikinyite muico riu matire na undu ungi na umere ati ni hari na mwihoko no Jeremy ni wege kuyo muno andu aria magive upite aria makinyite muico makona riu kihiko kiao njira aria kierekeire ni akuya moko na iguru makoro makimenya there is still hope eh hey, no kwenda kwenda guthondeka kihiko kiu na ni gigucoka mhm ngere ikia Jeremy watrikani atiriri right he mutumio mwakire ni undu wa counseling ya marriage yake na dokaga counseling ya chari mhm okire wabishigwa kwa akijira doka ni todu direnda ku divorce my husband Kimuria atureda ko divorce my husband na wagiuka gweka te wa counselor akejira I wanted to hear the opinion of a counselor Gimwira opinion ya counselor ni ati you are entitled to your decision right akoro ni utwite sira ni ukwenda gutiga muthuri waku the counselor is supposed to respect that No counselor ni aheaga mudu choices. Wabere ugenda gutiga muthuri waku you still can be my client. Todo mudu atiga mwendo wake. Tikuga ati mathina mothe amatigaga kuga tiga mudu ucio. Mathina macio ni uthiaga namo. Na ni maingi. Emotionally, psychic, co-parenting aspect, economic aspect, maudu maige, community, na kuoguo, nigetha hihi ona watiga muthuru waku, oikare quality life, no nyede watuika, sure kire ureda gwika, kwani gutiga muthuru waku, I would want to be a counselor on the line of a divorced person living a quality life. Gimwira the other option ni ati kihiko giaku ni kia miaka miingi muno this lady had been in marriage for 16 years wow na kwoguo nikironeka ta kingithondekeka so if you are ready to work on it you still can be a client on that line no do get right. A client wa gutiga na guikara no mwahaka decide ni line iriku urenda so this lady goes away and books another appointment. Ageuka tugikara nake thingimuria. Ni urekire assignment yakwa. Akejira ini direkire ngimuria uratwire atia. Akejira I'm sitting on the fence. Na todo mwarimu ucio ndirakwira wathomithagia githungu ni athomithitie githungu wega. Ni ndamenyire kuga sitting on the fence ni kuga atia. Na according to somebody else, sitting on the fence would be very discouraging.
No ni yeta kanzo rane dame nyire. We are moving. Todo hari ya bere oima hadi hos. Mm-hmm. Nare unyo ima hadi hos oka haikari la rugi rigoro. Mm. Kwa wano agwe hadi hos kana agwe hago thoteka kihiko. Mm-hmm. Yeke murado kamake. Let's go on. Mm-hmm. So we went on talking. Mm-hmm. Na niko waki nyire hadu. Akejira na Mrs. Gekanga hari udo digane ilu wano kwa na tiwega. Kumare labi lili ya goka. Dwaretu outing ithatu. Mhm. Gimuria no. Akijana ni muthuru wakwa. Mhm. Gimura wajeri yore da kumutiga tondu duraigwa we insecure, duraigwa we secure nake. Mhm. Akijana ehe dwaretu outing ithatu njaga piyo. Mhm. Gimuria, are you still sitting on the fence? Akijana ku doimire. Niere renda guthoteka kihiko giakwa. Mhm. Na the long and short of that story ni ati kihiko kiu ni giathondeke kire. Mhm. Na gikiagira muno. Na muthuru wake agituika mundu mukenu muno. Right. Na muthuru wake riu kuringana uri aciaga na thuri ari angi ni uragio ni athuri ari angi. What is the secret of having such a good marriage? Mhm. Kimuria mutumi yoke muri ati tondu ni ndideka muthuru waku counseling ri. Mhm. Niki gato mire kihiko giaku kiagire compared na ura wajirite at the beginning. Mutumi ose akejira duraririkana wajirire at the beginning, I cannot change another person. I can only change myself. Na gwicenjia nie mwene ni gugucenjia ona ucio ungi. Koguo no nyende kwira andu aria maratuthikiriria. You cannot change another person. You can only change yourself. Na gwicenjia kugwicenjia ni gukuthia hanene muno. Mm. Muno, muno, muno. Igienda kurikiria hau Jeremy. That is that's a powerful. That's powerful. Na gwiciria ona ndothe maratuigua hihi makinyete mwisho ta mutumi ucio gwiciria ni makiigua ni makina ruthaju mundu ecenjie. You know, you change yourself. Na ucio gya cenjie, you make a good life. Wow. Actually, hari accounts. Kalea kansa lalo kira, no kukuteithia na tu tips, tuolea weo kuisejia. Yes. Nole ole diraga na the other person. Hau neko kansa loka kira. Kogo, na ajiragwe mtu miole ya sejia, mudhuli ya kio na modo ni agira weo. Nero gano da kuhehi ya todo mtu miole si ajiraga, leo nedera inoka mosi etene, na mudhuli wako na inoka tene, na kutire bara. Hmm. Eo reu neo yari testimony yake. Aya, thegi muno mudogo yetuo Rana Mahamud. Aka ugati, thegi muno mudogo yetuo Peter Kimania Sante Sano. Kigati, tuuragio ni kwara nilia na kumane nilia. Aliga, bara nini gimuno kehiko ini. Noto tuuraga ni kwara nilia na kumane nilia. Ewa siyo ni mudo roi gatirele. Kwa gea denare, ni maikara gazi, makara nilia. Tuuragio, ni kukira nilia na kumane nilia. In other words, kuri undu mekaga. Nikio kihiko kia urikarite. Ithe sodona ni mundu discourage mundu rafaga kuhika. Tondu riwa ikoro ni ratuonia hau mbere ni kurururi. No gwitikira gutobokia kuguru hau. Riwa ucio tondu ari kirathire eguthio akiagiraga. Ani njoroge, thank you muno makeria. Nae mundu gwitwa Pastor Prince James Mwangi akaigaratu gwe kuria mena wa county ya Naikuru na akagani arathimwo muno. Esther Faith, thank you muno makeria. Na ukaigati ni wake na muno makeria. Na ni aingi muno Margaret Kagunya, thank you muno makeria. Inyuothe gachokie gatho cia mwanya ni gwitikira gukorwo hamwe na ithe. Mwalimu ni twakena. Thank you. Na ndona kwa nyine gutukire na nonye ndio tuhe namba yaku ya thimu tondu no ukuyuko kina mundu hihi ugikinyete muico ucio. Na ni aragibanga hii ni ugikuri ungi nake urenda kuhikania kana kuhika na ni marenda nyamu umitaga primarito counseling. Asio ne onyedete muno. Asio matahikania tira ni marafaga kuhikania. Asio ne demeda muno na asio agi no demedete. Namba yako ya thimu. Inyure muga 721. Right. 208. Mm-hmm. 660. Mm-hmm. 721-208-660. Mm-hmm. Lego kwa kuito toki uga 0721. Right. 0721-208-660. Mm-hmm. Yeah.
Thank you muno. Kogwa modu wageda kwa na ina mwalimu wage kanga. Wino dureda kuhulie. Na hii kana nureda counseling. Nego kere, nego kere charging fee. Moda, kana wadhi ya atea. Thank you, Jeremy. Doere ukwe modu wata utida. Agoti idea zimo madha inemele. Nadala menya, nemele professional. Well, aduwalea moe matieka kogwa ona hanini. Right. Nalea matoi ni tumate idhagia kumenya. Lerea lawyer adhile uzo omera law. Lerea mwalimu adhile uzo omera walimu. Lerea dagetari adhile kwa dagetari. Na nida adhile uzo omera counseling. Right. Na levi haune hodekirita kamutuka kwa. Haya, kugwa nabaya wakikanga ni dami ikira hau. Na kugwa no mwali liya ni naba 0721. 208-660 niyo namba yake na nijue no muhote kwa nari nake na nijue ni mutumia mwega na nao kimuiteo na kandha inika nao kudumukiri na semina nijue niye kwa takumutari ya maudu maige muno muno maige na mega ona magithota kwa liya mitabo ini anyway, dure kia gule kereli yoti ndewe kani kaza adideke dina adhafari ndai humo no tono direo na mudhuri ugeweta kwa the hurting man miyago soka dhuda aku na keo siya tindika kwa nadhuri waithia the hurting man omwerele mwene ajarageli ya kaigwa wega muno. Right. Na digo dita hoete. Aya, ni tu hoe mwalimu. Deliruwa ni mtu gateri wako. Abelelia na mahoya, wakarikia na mahoya. You are right. Tu hoe. Mm-hmm. Togo sokari agadha muadhani muno. Muno, muno, muno tuenye hetie. Igorore yago tuikaria na doa ya ihidari uriothe mego tuthikiri irie. Nitu wake na niudu wagoto hekidu ya kumahe. Na nitu wake na niudu wa owete kila kuyuki ya kiu tuko mahe yaga. Mare jesu shiao na family, jesu shiao tu washiko miti moko ini maku. Nigeza shiagere kukira abere. Na nigeza mudu oote oikaragathi yaga dhikiriri ya kila dhige kigito kia madha ameri. Wirosi odokana tuike watuhu. Deke makenagire marriages siyao na magakenera families siyao. Na mauduma shio magi mothe nitowe ni mego thiewega. Nitoduga iwene we mwabiri ya wake hikona waina gitumiki ya kio. Thank you nugu tutugata, tukitugata adwaku. Nadhimo na program shisho ike igu ukamuadhani. Nitodu o program wina gitumimi tolire ine itu. Newega nugu tuigua. Tuwa hoa rito inire ya Jesu mwono kia witu. Amen. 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 Thank you mwono mwalimu. Na draigwa na kugwa kuta ura higuli ya kanadha li mweno osio. Hey. Tamenya ajere. Mili utogo ekatea. Nidraadhi kire ili ya programu ili ya getorari nawe. Na draigwa inegene reu behind. Na nego alia. Nitoa. Na doa etuwa na toa dhere utuwe mwosio. Nego alia demere ihidalele aturara nilia maa korago. Mendite kakona kagi. Aya, thank you muno mwalimu. Ogetidewe gani dake na nego korona ame. Asante sana. Asante, God bless you mahida mega. Amen, thank you very very much. Etago mwalimu tabi wage kanga kumakure ya mwena wa Kenya. Mm-hmm. Na tukashokia gatho ni todo wago itikira kukorona idhwe kumalirea aigirire metabwine. Leu nye didhiete hadu nireo haha. So ina madhama ikimono mago tideka nye nawe mudhikiria wa KDM. Na agashokia gatho ni todo na wale maradhite nabre na kunyita nina nani. Ona liadradhite ja wata unino ito ya Birmingham. Mm-hmm. Agashokia gatho shia mwanya muno muno makiria. No lea kure ni ate leu nila kionie nome mene kiria ginya airport na atrauga kioneki ni kia mwene na mwene ni kioneki na nogi ya tuthi nabere na kunyite lila mitabweno itu na negado shia mwene todu wadu aliode manyita lila mitabweno na jirane ne muno muno makiria gai witu amuradhime na mekia maudumega. Thego miono wa mudogo topiri temato ushe nake ni ume wa memele kia aitu nyali uka gira uku wa mudhenya wa Jumatatu na mudhenya wa Friday dhini wa mitabweno itu ya KDM na leuku mathai shukuthi nabere na leuku loge nyitarela na mudo etaguo Bishop by ni after 1 hour. After 1 hour tuwale kia. Lu ni egu kathuda wa idhari mwe. Etakuwa Bishop Madhenge. Atuwalagia na kihoro wigi alume. The hurting man. The hurting man. But in the meantime tuwato kuwala kihoro wigi kehikoli. Rakatabeto igwere bora mureta kwa Ruvalu. Na wikari ya haumetabo ini todomudhu nogu kukimagiri genege giri dhano. Kuma kabuni ya AMG. AMG Realtors. Ni ya mwale maruga mire programino yako. Kukumena wa diaspora. Na ni majirite owega. Ni todu wa ukulowi loyal shabiki witu
Neto go kuheshiri gigiri dhano mthenya wao mwode. Kugwa stay there na jagu hini $50. Kugwa nao kwa wiku kumwena Amerika. Na donadhi ya madha wao mwode. Na ugu hee $50 kuma kabini ya AMG. Okoro na wewe madha ine makumawira. Madha meri maku kana matatu makoro maru gamilone kabini yo. Thegi muna mwodogo eto Esther Faith Asante. Leke ito beto inero yiboro yaro ine eto ni mwodo itako koi sikiliza. Na nero yiboro odha kamuno muno oru itako uruvalu. Nigeza mwodo inie uruvalu wake. Nomenye ati uruvalu waku nero waku. Nwe wangiri ni wukoro okiro tekira kea. Vipi!